angitukorerera ena mundu uramuhura bica na haha agathondekwo nguo agathondekwo mwathi ithuĩ tuhuragwo rĩ kiundugo Ngai agatukinyia level ĩyo nieke mguu vizuri rudisha mguu ndani niona ndikoraga rimwe huritwo mbica cati thunuku akerwo boxers in a show buruta Ngai hey selection ya daraja Korora wewe Korea Kameme FM official fan page on Facebook, tuko live kama unaweza chungulia hapo tutawamulika. Yes, haraka sana. Silent listeners, diaspora jorua yako in a few minutes. In a few minutes. Yeah, in a few minutes. Reu cia deta wega kwa Kameme thaa 5 na ndagika 24 guhura bill cia kwa pap. Tegere joruini yako Selector. Mathaa ukimenyithio wa jaro. Mathaa ukimenyithio ni fegi ya KCB ikoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Fegi ya KCB ikoragwo hingũrĩte mĩrango ya hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account now. KCB, for people, for better. KCB ni yetu. KCB ni hĩtũkie Central Bank of Kenya. Alrighty. Dereda kukwira okoa shilingi ni pesa nyingi sana. Okoa shilingi re. Na unajua sijasema ni 1, 5, 100, 200, 90 bob, 50 bob. Okoa shilingi hii krisi na Quickmart supermarkets ni makora heire a special Christmas treatment branches ine ciothe gũkũ Kenya na the handũ ya ruma marakuhe experience njega muno ya gukorwo gika shopping this season. Nikio marakwira okoa shilingi hii krisi na Quickmart weka shopping kuma omothe ginyagia the 15th of January. Mena daily crazy offers. Kenera pastries ciao ni megate, madathi, keki, name it. Kile giothe kihothagira mutu wa ngano, nyama, mena bushire, mena daily hari oragura irio nduge, wenda kugura furniture, shopping yoyothe, ona wenda kugura tufa
ona wenda taru nyundo Yes. ungienda nginya fathi Ehe. ni kuri Yes. ungienda hot point Yes. hot point Friji, friji indo cia ngari taru mati cia guku thi gas cookers, tumaruta tunungi wega wenda iheo gifts kwina discounts kuu thiini arĩa othe mendagia products ciao kũu magakorwo rĩu magĩ showcase products ciao, offers icio ciao, tũkũhe goodies, maũndũ magakorwo me mega. Nĩ ũkĩyumĩria ũcemanie na the one and only Chef Gathemba, the kingpin. I tall, mother hen, buo. Pule. Netoka ni wa ithaka wa Jeni. Mwenyewe. Maũndũ magakorwo me very good and very nice. Ũkĩgarũra mũcingo. Ũkĩgarũra mwena ũyũ ũngĩ mũcingo. Ũgĩthiĩ gũkoma. Dr. Mattress mũcingo. Rĩu o hau tũrĩ o hau nĩ tũgakorwo nginya tũkĩrugĩrwo 1 2 3 nĩngwendaga kũorganize tũmaũndũ 1 2 3 tũgoka wega nĩgetha rĩrĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ QC QC nĩ aka bake everything raha gĩthũngũ rĩu nĩ obici nene kuma kutus nĩo marauga nĩ tũkarugĩrwo atĩ ti ũrĩa tũrugaga na gloves wenda gũkakorwo ũkĩinũkia mũtu waku ũcoke ũgũre ũngĩ njoke ngũhe shopping voucher kuma gwa Quickmart maũndũ maku magakorwo me swafi nĩ ũke harĩa chanie nĩgetha ngakuonereria mũtu ũrĩa ngenda wĩinũke naguo wa Raha Premium Kavagara magakorwo makĩruga nĩ magakorwo na hema hau koguo rĩu nĩ kukula muli tisha uga unakula muli uga. Salimiana shopping voucher. Unakula jaro. Salimiana unakula mugithi. Unakula vako. Raha Premium Home Baking Wheat Flour ni mutu mwega wa kuruga ngano, mandathi mahamri gumu, ukaruta tũcabaci twega muno, thabutha, migate, ukoragwo wi fortified multi-purpose baking flour. Wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Rĩrĩa gũthiĩ nduka-inĩ na makĩria na mambura maya bei-inĩ ndore mũno nĩ Raha Premium Home Baking Wheat Flour ĩtekera kũgorwo ũkĩgũra mũtu ũyũ wa ngano. Ningĩ ũgĩkiuma hau ha ngano ndũgĩthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa mathaa ma mũgeni ũgũre mũtu wa Raha Premium Kavagara wa ngima chua jero chua mũtu grade 1 sifted maize meal. Yes. Mutu muthaka aigue mutu na waruga gutire kindu gitigaraga to muri ya mukahuna ona yarara imagine kimeona yarara ino irari kata keki ni kwagira kiroko kwagira uragitinda ugigia niki wathie nduka insist nyabura injini wa johi arajere thiragira riko tene gucha makara ni heire na kuringithia ruthingo wenda kuria ngima ya Kavagara na mabura maku magakorwo me smarter. Nĩngwĩrire thibitarĩ mwega wa St. Bridget Hospital. Wanjĩra kũrĩa nĩ thibitarĩ wa level 5 wĩ Kiambu town mita 100 tu kuma Kiambu Mall. Wanjĩra kũrĩa ũkona laboratory and pharmacy services. Nyita maũndũ mũno. Wanjĩra nginya mena kĩndũ gĩtagwo specialist clinics, surgical operations, wanjĩra kwĩna psychology and counseling, physiotherapy, lab and pharmacy. Wacoka wanjĩra Dithemba ĩno ya kwambĩrĩria rũciũ mena offer. Igue wajira bata no korwo wina kadi yaku valid ya NHIF. Ereto NHIF December offer kuma rucio tariki 1. Free consultation in December. Free admission with the valid NHIF cover. Free maternity both for normal and CS. Free wena edu cover ere arutwo maundu maku magakorwo me sawa. Free na tigare woguo wenda kororo mugongo mahindi maundu megi orthopedic kuhoro bica cia CT scan X-ray Eco ECG ultrasound 24 hours mena ICU HDU ambulances 24/7 ni mararuithia imwana riu kuria magakorwo makaheo eretwo holistic man talk niguo boy child erugamio horo makiria hura namba eno he namba 0785 very well 155 550 again 0785 155 550.
ndirero muno ndore andore metagwo Airbnbs ndore uma holiday riu ni makwanjiriria Airbnbs wajire nta mucii waku no ti waku no ni kundu mathia gukoma ageni markaumana kuria metagwo gwetagwo Mayolo magetha kuria Airbnbs omoka magaikara tari kwao riu makerugagira kuu abake kuma Boston arecho Jerry makoro UK na matirenda guthie village kana guka guikaririra tari uria gukuya na muthigo ke gututindika muthie Airbnbs na inywe mwena mekawa na Airbnbs na mekawa ni undu wa ma holiday muchere kwa Dr. Mattress timu tore mwara unchire na ruo he ohedira mwabiria Airbnb 202 tiga 202 ta haha hetagwo te haha hingitwo maita meri kuma hindi ya kuite tu na 2020 hindi ya covid no nginya kuhingo ni uhoi ntagwo ate hau hingitwo maita meri hakona Airbnb ndiwe kana ni mahingurite no meke yothe mendetie Sabina Joy hagikonyo Sabina Joy ni harafata hingitwo ki maita meri tu 1982 na 2020 murango ucio hana wa njera nduri wahingwo kuma riria wahingurirwo mugathie muka kuria Dr. Mattress showrooms ciao ciothe kwina muto mega muno nera thondekerwo guku bururi-ini Gora ready made wewe da gwetia order ugekira order ukareherwo gwaku delivery kwina mattress protectors mena mariri kwina furniture kwina beddings yani unakaa bed yako iko warm ndugicokerie ngatho arafu ni mattress ire itekunjaga no he mattress ukomaga ne njeru yes no waingira ukiuma hako he kacorete kamundu riu ukaheo riu kinya kuringana no ria riu we urenda na bei ya muhuko waku size ya gitanda giaku nie no nyende uchere showroom oyothe ya Dr. Mattress nigetha ukorwo ukimenya kana ugitha mukondoro uriri furniture name it kinyama duve ukimera makwenderie duve mena cio njaga muno makire maundu mega muno pillows horana beno 0715303030 madama mugeni ni maki 0715303030 vuruta mkia chap hihinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia ucoke ucagure kindu kiria kwenda ihenya wikire mbeca iria kwenda guthaka nacio ucoke weterere kurigia nigetha wihotanire ndathi hinya ndu wa mugeni ni no ndona giukaga ri turi andu no nginya turi twirire aciari uhoro wa cukuru wa Bishop Maheaine kundu megutwara ciana ithome holistically mugeni ni Louis na ni muzazi kwanza tupeane hapa nyambe ndimumenyithia atiriri Bishop Maheaine Primary and High School Keno mena open day tariki kenda iyo ni maragwita niki nigetha uthie wone ati to cukuru tu Bishop Maheaine Primary and High School ne thukuru wena muthingo wa Kristiano urathomithia ciana kwigira na githomo na skills cia kwirugamia nimehotoreta guthomithia CBC na njira ĩrĩa yagĩrĩire na niguo makinyanĩrie talent na iroto cia mwana waku sawa no mari na equipment cia virtual reality and 3D na oho mena boarding facilities na security cukuru uyu ni guaranteed nikio marakwira atiriri tariki kenda ri nduthie thukuru wiyonere macoka magakwira atiri no waranĩrie nao 0722 yes 304 614 once again 0722 304 614 nigetha ukinye thukuru ucio ukionere umenye makiria Bishop Maheaine Primary and High School wagigio ni Evangelist wa Gojiri mam anagojea mgeni nimekumiss umemiss mama sana ati walai leo uko na raha kama raha kavagara kabisa idling iko juu tunagojea Jorwa Vinoma vuruta mkia tumemaliza hinya star 675 hash shagora vuta mkia rumirira makinyata nyakurigia wihotanire ni wega tugateaga aciari aciari ni wega magateo na makaririkanago na magathiaga makarorwo aciari ni abata muno ona he rwimbo ruga gatia muciari tugateaga aciari tone yo ngai yaku yake ya keri kusema tia nabu ona gikone mukuru acio no aciari matigathoge children eka basi matathomaga our dear parents tumendete boro ngauga children obey your parents afuna hokereka gwatiriri na inyua aciari mutigathogothe ciana mutigacirakarie agithitiguo eguo kwira kira no kirauga riu ni undu wa maundu macio na mangi maingi tutia aciari ndagika imwe tukirehe mugeni wito njorua ya kothi
tugana nake rugendo rwake tukiigue maundu mahiana atia na nindirakuiire kathiri ndirakwira umuthi ni kupiga sherehe, hakuna vitungulu, hakuna kulia, hakuna vitungulu, ni sherehe ngeciriria siko sure lakini ni kama ndina badana Waigana ndongiona ciaria kuruheni ithitwanore mugima tia muciari burathai wendwa imire na iguru muciari niwe ngai yaku ya kerire giake gunyitite Yonje kerumanga muyo ya kuigate nibiora miakiraro Ogethie githamorura ya kurathai ni musango wekeirwo Maitu na baba mari na mwihoko ya tiki ukoima na thome Tia muciari kurathai wendwa imire na iguru Muciari niwe ngai yaku ya kerire giake gunyitite Oria kwithete aciari ake burathai ndari ndakamona ringi Kenare worona aciari aku burathai kanwa kega ni gai Shunga shoti burathai ndukana itokionoria Korigana irwo guciara kwerirwo ikuraga irigo ngingo Tia muciari burathai wendwa imire na iguru Muciari niwe ngai yaku ya kerire giake gunyitite Marega kwirwo ki mwana burathai ndukarego kihetwo Maitu na baba mecokagia muno ye muimirio na guciara Karegi nyina ki mwana burathai ndigukua gakuaga Kerumi na mitino miingi niukuona ikinya njiarwa na njiarwa Tia muciari burathai wendwa imire na iguru Muciari niwe ngai yaku ya kerire giake gunyitite Rekia Katika aciari TBT gwa kameme kayo ka muingi
tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo twĩna njorua nĩ ngatho mũno Jethebu Kariũki wa Kĩarũtara gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ mathaa maya nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa iria tũrĩrĩkia na mũgeni tũngĩkĩrĩkia rũgano rwake tene sawa nĩ tũkũ dance rwaraiha nĩ sawa sawa gwa Kameme niĩ njĩtagwo Baby Top mũthoni wa Kĩrumba. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the King Pin mwenyewe. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩkũrehera ageni tũkwĩraga nĩgetha tũkagayana nao rũgano rwao tũkamamenya kũrĩa maumĩte. Twamona gũkũ magĩtheka magereire marĩkũ. Twamona gũkũ makiuga rich Rigit. Twamona gũkũ makĩherio kamenya mũndũ aumĩte kũraihu ta tĩri wa toilet. Ndũkonaga mũndũ guo geciria yambirie hau. Na rĩu mũgeni wakwa ndĩreciria menu ya gwake kuma last week but one breakfast Kikuyu, lunch thimo kũrĩa nake mokaga makariginyũka makaja gũtuaga athweri sapa ahũrũra na ndaĩ akĩrutaga ndaĩ dina consistency ya gĩkoyo. Mũthenya ũmũthĩ twĩna ndiũĩ kana ngũmwĩta mũthaki kana ngũmwĩta mũkũrũria nĩ gũtwĩra wĩra ũrĩa arutaga kana nĩ comedian kana nĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Ndirĩ ngwendete kũmwĩta philanthropist ndirĩ ndona akĩheana indo cia ndareana kĩndũ rĩa mũico actually ta next week mweri 3 December ndamuonete Qatar World Cup. Aketha Ronaldo na Messi na Neymar tuhorwo mbica rĩu twacemanĩtie kũndũ in the streets of Doha rĩu mwaka mũgima ndamwetha no rĩu ndakĩmuona mũthenya ũmũthĩ twĩna Terence Creative andũ aingĩ nĩguo mamũĩ na twĩ live on Facebook twĩ mĩtambo-inĩ yothe onake nĩ njũĩ kũrĩa gwake akĩrĩ live kũrĩa IG and TikTok. Na mũthĩ tũrenda kũigua rũgano rwa Terence Creative mwenyewe. Maingĩ nĩ atũrehagĩra mĩthako mĩingĩ na niĩ nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno nĩ arĩ kameme gake gakoragwo ngari-inĩ koguo nĩ ciragia ona no mũtangathi na co-host ndĩreciria ndiũ kana nĩ mũtumia wake we nĩ wa gũtũhe nĩkĩo kire gũkũ nĩgetha tũmũmenye. Ariga atĩ nĩ mũmemerekia Terence Creative. Yes. Ũhoro waku? Mwega mũno. Thank you so much. Wĩnyihĩtie. Ya reke ndĩnyihie mbere yaku. Tondũ ũgeni. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Gakũyũ ndĩnako. Gagĩkũyũ ndĩnako. Nĩ mũkũndekera ndĩna cold. Wĩna cold. Yeah, it's been cold. Gĩkĩ nĩ gĩkũyũ kĩa Nairobi no tũgũtukania na tũterewana. No kĩo twĩnakĩo. What else? Ndagũtigĩte Doha ũkĩenda kũnikoni. Yeah, business good. Business was good. Good. You are looking for alcohol, I'm looking for money. Me, I wanted to take alcohol. Yeah, alcohol, no, not good. Not good. Not halal. Not halal. Ronaldo? Good. Photo. You take him? Very good. Yes. I'll take you there. Yes. And spray gold? Spray good. Yes. Smell nice? Legit. Oh my goodness. Terence Creative. Ugo nĩguo tũgwĩtaga. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Mũthikĩrĩria wĩ mwega. Na ma-followers aku megũkũ marauga Terence witũ. Terence witũ rĩu nĩ matũteithio rĩu nĩ magĩa Terence wao. Ona inyuĩ no wao. Tũrĩ ao. Ona inyuĩ no wao. Nĩ njũĩ nĩ wamageithia na nĩ twakena mũno nĩ gũka. We nĩ ngwethete o kahinda na nĩ ũramenya cira ũcio tũrĩthiĩ gũcirĩra harĩa Hasam K hetagwo Lika House kana Founders. Tũgĩkunda kahũa. Kĩrĩa kĩrakundwo kũu. Kĩrĩa kĩrakundwo. Niĩ ũmũthĩ nĩ Eve ya Friday na nĩ ti mweri tũrakĩhinga. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Thank you so much. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Yes. Terence no.
etagwo atia maritwa make etagwo atia maritwa make ya ndumira kindu kwa njira nguhi ukimenye ne tene niko gwigotumira no ni ungi agituhe maritwa aguciarwo etagwo Lawrence Mwangi Macharia Gai no ndetitwo mathe akinjiara anjitite Terence no mukuru niwe andwarire ngabatithio akiaga ritwa Terence Bible-ini magikora Lawrence Bible ya Catholic Lawrence yo koguo ati witagwo Lawrence Mwangi Macharia kaina niguo tuticire guku mitambo Nairobi Terence Creative atirire ni mwasi ni mwasi akiri mwasi man wa Macharia ugaciarwo ni mutumia ogwitwo atia Mwangi wa Mwihaki ndiko Mwangi wa Mwihaki Josephine Mwihaki wa Mwihaki my late mom Mwihaki ndatwikire mwana wa ndigwa at the age of 9 niguo ciari mapacire othe kana o mukuru othe eri muthetagwo atia muthe nderirwo ni guka ni cucu we ari mumborana na ndio kiundu kiu na please ndukarehe wana guku tehomereria I'm very serious my father was a borana ale muborana ginya njuire ndona kire good the arrogant era Mwihaki kana kiekire mundu tombo ari tombo no kaya Mwihaki huroka ari international yeah no local fida moranga akathemba ya karaiko na gathemba no na ngoni wa thoita no her type ni urathuki tukagwetia ndogi ndiana na ngoni gathemba is not her muthemba no oh my god I love muborana muborana takotea ukirone shosho wao shosho wanyu ndiabdikana ni ndu ndiraririkana kai koguo ndo mukorire ndiamukorire ni ahurukite oh no ru we ukorire mamu wanyu wetagwo Mwihaki ni kuma ni hauri ndio waciarirwo ku twacari handu ha gwitwo Mulango Kubwa ha Mathare oh yeah we wa Nairobi no ni njohega no mathe akinjira mukuru akinjira ndaciarirwo Mombatha no guka riu kurerwo ni ku Mulango Kubwa Mombatha handu etagwo Mwembe Tayari kuria town center no akimenya ni undu wa muborana witu guka kurerwo iri ha Mulango Kubwa riu mathe arikia gutuciara ri muciaritwo muraigana atatu muri atatu oh niguo mtoto mayai no kororo munoru gahiana first born kaidare to teithia huko ure twaro Mathare ha Mulango Kubwa mukiuma Mwembe Tayari ku ndi munini u agioka gitutiga kwa mukuru kwa shosho yeah you know when mukuru ni shosho mukuru shosho gaturi rutunyite wega hena mathe na shosho u ni mamu wanyu agioka ru akimutiga gwe shosho wanyu Mulango Kubwa turega hau ona kaikara ku agoka arutaga wira uriku ari mukuru grocer shosho ni mukuru ni mukuru unajua sasa hapa nikieto sasa na mathe aruta wira uriku mathe ari biashara kwendia maguo kiki uguo koguo ruwe ureretwo ni shosho wanyu she was a grocer nyumba yo tuikaraga ona studio no nene iganaga by the way ni my 3 brothers Susu my 2 uncles twaritando 8 na mamu wanyu mamu itudokaga auka hau akarora ciana cie sawa yagikombora kungi na githie na maisha oh my god ya rire etirwo riu but now kanyumba kau ri kare kanini no mathe arega gwikara ni nyoni niki kana ni hoti no menya ile tu ageto ingi ciana no ikoro kigio ona wacha ni wapeleke kwa shosho yao ro ikaga hau akarora kwa sawa akatiga kanyamo we agathie weko ni kurera yo kanine kuja we don't cry we try yes aki we do neto so ajira msia sawa agathie how are the kids they're doing good we pambana nao ru agituthomiria kiki and I remember those days so akijira we were very poor na ni ndagite matunda ndari na maguru bogoro I was actually tiga gutheka azore guthikiriria we must be ni ureka uru Aka ciana cia ndigwa rikiri siko madama ndari na bow-legged ni kwaga matunda because we couldn't afford and at one point gitoro Kenyatta mukuru akiuga uni akwenda akoro amputated
Uregwa maguru. Ni undu riu ndokiraga nikijaribu kutembea na nguka chini. Ngagua ni undu wa. Na mathewe arokaga ikiritho akaumira. Akaumira. Kumesawa kamenya mesawa. Kanya nyina ni akurera. Ni ugeto. Ni ugeto. Uthie Kenyatta mama. Airetu ni marathikiriria maragia ciana maratwarira aciari. Muciari ndarahota. Nikio turehaga andu taya. Ugakorwo ru guku tauni no njogi uranyua. Nguona na iria ciothe itukanitio mithemba yothe niwe uwi. Na nduramenya ni murigo uigana atio gutigira aciari yaku. Na aciari aya mena ciana ciao. Because we had my 3 uncles. And the husband guka wanyu. Gukari ni tuguka hau haguka. Ngai. Ngai wapa. Mothe. Ngai. Tumehatha 10. Gutire thina gutire undu turega. Ngai. Kindu kingi no cio tureterera bas. Tanjira atiriri. Riu no watuika ati ni ukuregwo maguru. Ni nguregwo maguru. Mutumia ungi agita cucu itukimira ndugetikire uguo tani tugerie mwana akauma nja akaguthwo ni riua alafu kuma hau unegete matunda with time ndarutagwo na beseni nja ngota riua ngacoka nganeyo tumatunda tondu athia marigiti she was a grocer ari na thoko with time maguru makigia hinya na no mama ndoka na mo studio wari uregwo maguru. Yes. Riu ri kuma hau ri that's my childhood. Gikoro ri turenda guthi kahora tuthi kahora. Riu guku tomura ikara na andu othe ri ni muingirire cukuru no ramuthomithia. No ya tuthomithagia. Shosho. Ya tuthomithagia. No my second born brother etagwo Jimmy ni atigite thukuru na my first born na kini atigite mari icia cieri. Ngai. Riu nie na ni ngikorwo Sokora Day Scholar. Sokora Day Scholar na guthi ku street. Musako kwagia musako gacoka mucii ndigakenyitwo ni thigari no ndathiaga thukuru St Bridget na ngitho mulango St Bridget ikuria hakuhi na Starehe hau andu etagwo Ziwani abotige. Yes. Your 2 brothers ni kuia umwe ari muici no cio ngi onake ari muici. Ngai wa matu-ini me muoyo ni mahonokire ni mahonokire thutha wa kuhurwo ni mob. Mayete. Ucio second born day ari no Forest Road ino wangare mathai ari bara imwe riu maiyaga kuu makaingira City Park makaburi-ini anyitirwo haria Chai Road akihurwo makemuna joint hip joint ro athiago ni undu wa kiria kuringo na coco ni amukanitie amwitiga kuia acio makwira ni njiaga ndi Mayete wiki iyo Mob Justice ari Kenyatta agetiga mieri 3 ndiku ndamukoria ena bandage hiana kiremba tikuguthwo but shosho wanyu ndagithiete through God ciana uyu ngi nake ni akuhonoka ona uyu ngiri niwe ndakori haria kihurwo ni mob riu gukorwo kihurwo ni mob ri ungikora muici kihurwo ni mob mundu angimuteithia no ki borithi tondu ni ndingimuteithia ingigeria wachari nae no ni nguhurwo riu ndakoria kihurwo mamunyitite na makanyita higa riu maramu demango mutwe kiki no maraia ni kuhuta na haria turiri no akiona no mukuru ndangithomithia turie bado na ari rent yari ki na mwari no guthiururuka yari 600 mwari to round guku 1 2 3 agethaga mawira kiki githia gikomba what ukumania hauri we wari Sokora Day Scholar ndari Sokora Day Scholar wathiari kuhura andu na kire kihumahuraga ni ndiahuraga andu we no kuhoya ndari petty thief na ndari kuhoya tu wari petty thief pickpocket pinji tuigira broti tukaiya nguo guku andu aya maroka tene gwakia kiria jiko mathondeke mandathi tuthiana mai tukahoria makara tukakua nginya jiko tugathie tukaneo ki gamu because I was a street kid ndagucagia gamu guru yes wewe haha na hau ri na riu guku kungiri twekaga kindu gitagwo collect scrap metal na mahindi tugathie tukendia noguo na tugathie marigiti indo cia andu mateaga mwathura mwate uguthoma ri wina miaka igana hindi iyo thaisi ri from 9 years they around 9 years for the next 6 years na Sokora 6 to 7 years Sokora Sokora koguo maciani cituona guku ndukana cinyarare na mwana ngigwitie kindu if you don't have don't ota kumtukana simtusi
Tondu nie ndari acio nisaidie 10 usiponipea nisaidie 10 anti mamangu na babangu alikufa usiponipea 10 mamangu atanipiga na ataua baba yangu. Mukaigua kolera matuine na negua ndeo magia ate muraiga atia nisaidie 10 babangu na mamangu alikufa na usiponipea mamangu ataniua na baba yangu. Ukaigua we ukaigua tha icio washika ugathi hari ungi ukamwira nisaidie mbao so uria twa survive agacokera uria muigaga nisaidie shilingi 10 anti mamangu na babangu alikufa na nikienda nyumbani bila pesa mamangu ataniua na uwe baba yangu. Ukaigua kwa tunengera bia. So another thing we used to do twathiaga mikawa ri warikia kuria ri irita itwara guku pit riko mundu etagwo dishwasher dishwasher ri ari na gatoke ya kana utaki irio ici matirio riu twathia tukanengera dishwasher ki igana kana 50 agatunengera gatoka ria riu gato haria i twakiona ni buffet riu tukacagura tuona thamaki haha sausage uratigitie ki chips haha thukuma. That's how we used to survive. My God, for 6-7 years. Yes, 6-7 years. Mwana. Yes. Riu kumania hau ri ni uguthoma ndathomire na tanjira ati ni wakoma in the streets kana no nginya ungirukira kwa shushu mwakomaga ku ni nama ciana icio ciururaga utire mundu ubati guikurukia gicicio gaciruma Ngai. If you can't help just leave child oyo kira tigana cio nduramenya niki kimarehete hau twakomaga na kiria gunia na guku varanda indo cia gwetagwo tia matuka mahingwo twakoma hau kana stairs but now the problem makotoni-ini but the problem was kwa yuori no ithu twahuragwo and then there is a lot in the street kwa ciana ciairitu there so much danger because murakoma nacio maundu ni mwaciripaga Chicago because those are families. Yes. Those are families you cannot do no heado matekaga advantage no do abia you know kare hakana ukakera uko wakananga. So those were the challenges. Sheer street. Yes. Tajira terere macharia Lawrence Mwagi handsome Mofarana from a street very child. Good. Yes. Good. No guy ni hoyaga kaingi nyitirira hau ni turiuka hau guy streets nisaidie 10 sina wazazi mamangu na babangu walikufa na nikienda nyumbani bila pesa mamangu ataniua na uwe baba yangu. Gurure waguraga ku twaguraga Mathare he mutumia very famous etagwo Kavenzeni atwendagiria nguru and she was our neighbor gwitu murango kubwa ithu twendagia coco ni akinyire handu akianjia kwendia mung'ari for top up igwe endagia mung'ari niko hiuhire jirani endagia bangi uko jirani ungiendagia ngamu na he handu etagwo Nigeria andu moe Nigeria Kiboro kutwathia kugura manyama metagwo matap macinda cia ngoma ciendagwo ku tap ni drugs kwi brown sugar na kwi ingi cietagwo maci ungiguruka riu ri watwaro Mathare ni endao neago ukaguruka piu ni ukahorera mukari icio because whatever we are doing we can't be normal. Ndungithie gwika nisaidie baba na mama ndungithie kuia ndungithie gwika indo iki we normal. Oi mwana. Yes. Hindi yo mamu wanyu arathiururuka ku kana ona by the time day street ri ndagikiri atia ni akuire ni mumenyire ni akuire ni mumuthikire itumuthikire harangata ni kurwara kana niki ari na meningitis akuire ni meningitis riu gugithuka riu ri hau ri kwaja riu akua ndina miaka 9 mwaka ucio niguo ndaingire street ngianjia thigara ndamegucia 10 years by 9-10 ndagucagia thigara ndimugucitie 22 years. This is actually my 7th year since I quit. Ndu nyuaga tathikiriria ati kwina tap neighbor aredia bangi ucio ngeredia glue na coco wanyu aredia mung'ari na no ni ndatuma gugero ikiroga kuniko wa kuhinga maitho tigana nayo ni coco wanyu ni ndare kebs
Imani kuguruka kai. Usipofunga macho ujue uwa tidoro tigana na udatuma na uniform todo thigari tingĩrũgamia ki mwana wa shukuru nyũmba ĩna andũ anana guka wanyue kũ guka matiganire they are separated yes agathi kũ agathi mwena ũngĩ atĩ watũmaga wĩna uniform yes nĩguo ndikanyitwo nĩ thigari ũkerwo atĩ yarũrwo gwĩka atĩ mawĩkĩre gakunĩko kani usame waigua ti ndũrũ tigana nĩ flat we nĩwe warĩ kebs ndarĩaga kũ na mũthigari arĩ banga-inĩ police station atũgire etagwo Wacira okaga kai akoya stock tondũ nĩtwaga kũmũhaka no nĩ agĩkuire rĩrĩa akuire mũkũrũ oire ngathĩti ka obituary akĩbandĩka hau akuĩ na kalenda onage Wacira tondũ nĩ arĩire stock itũ mũno arohurũka ho kĩna nĩ agũthomithia ciana ici cia ciana ciake thikũ ici twarĩ na mathĩna ayo tanyitĩrĩra hau tondũ ndĩrenda tũrũgie ithaa sorry maũndũ ma Ngai tareke tũrũgie ithaa tondũ nĩ tũkũrwara ũkandanwo inaina nĩ ngwĩraga wona andũ bara tigana nao wona andũ rĩ tigana na mũndũ tiga kũruma mũndũ tigana na mũndũ ũcio tigana na mũndũ ndũĩ harĩa umĩte ndũĩ marĩa agereire ndũĩ marĩa ekĩte gũtirĩ kahĩ gacũkũra kana mũndũ wa street Ngai ngera tiga agĩkorwo ũyũ arĩ street child ndũkanamene mũndũ mũnini tũrũgie ithaa tũracokereria na Terence marĩtwa make nĩ Lawrence Mwangi wa Macharia Ngai tathikĩrĩria ihoro mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũciari, ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana, when we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ĩno nĩyo foundation ya gĩthomo gĩa CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC, na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tucerere thutha wa Nibs Technical College, Kiganjo Road, Thika Super Highway, kurigania na Nibs Technical College. Kana utuhurire thimo 0113 22 8064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kuma rĩrĩa president witũ athurirwo nginya rĩu nĩ akombete makĩria ma trilioni 4. Ukipatikana una support watu wale wanaharibu mambo yetu, utaenda nyumbani. Ucio raria uhoro wa mungĩkĩ atware marĩtwa ma mungĩkĩ, twara marĩtwa borithi uge ici nĩcio mungĩkĩ. Na ciana icio nĩ ciathirire hinya, tũtirĩ na rũciaro. No wĩna gakenge gwake nyũmba, tũtirĩ wĩna mũtumia tondũ ndũngĩhotana na njohi ĩyo. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ndorokacire gathe gũtheremia kambeini ya kũhĩtana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ na mũtaratara wa kũrũngĩrĩria maũtungata kũrĩ mũingĩ kũrugũrio kũrĩa Kajiado. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita irĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Aciari nĩ morĩtio matigatirike ciana iria irĩ mũtondo-inĩ wa kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia na ithenya-inĩ rĩu kũmateithĩrĩria gũtoria ũmenyeri ũcio. Mutumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathĩ augĩte wa mũthingi nĩ gũteithĩrĩria ciana ici gũtiganĩria mĩgendereo na kũhĩmbĩria mĩtũrĩre mĩerũ. Inawezekanaje hii Kenya ndio kunawezekana kuwe watu wanaenda shamba bila mbegu? Nyinyi msichome tena, mnasikia? Hiyo mabetri kae na charge. Mnanisikia vizuri? Alafu na sisi Mungu atujalie. Makanisa tumewaita, hata watu wa msikiti, hata wale wahindi. Na aciari kũrĩa Murang'a rĩu morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ irathoma mahinda-inĩ maya ma rũtha,
ona magĩcemenyagĩrĩra itikae kũgũmĩrĩrwo nĩ mogwati ngũrani nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ MCA wa wadi ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema Kamau Kagori, ũrĩa ningĩ haugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ gũthiĩ na mbere na mũbango wayo wa kũnyitĩrĩra arutwo gũkinyanĩria matanya mathomo-inĩ kũhĩtũkĩra mũtaratara wa kũheana basari. Leci kuna mbura nyingĩ mũno na njũĩ njihũru, koguo aciari nĩ ngũmwĩhoera gĩtĩo kĩingĩ mũno mũmenyerere ciana mũtigacitũmage kũndũ thaa ici kũndũ kũrĩa magũkĩra njũĩ marĩika ũtutige gũkorwo na mũtino wa maĩ na matigae gũtubĩra. Ũcio ũngĩ nĩ mũcitukania cikari cigĩthoma gatikane na TV na tondũ mĩeri marahingire ĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno, wiki nyanya ti wiki nini, ũguo mũmarore mũno maikarage magĩthoma makĩhutagia mabuku. Na njoke njĩre aciari ta thirikari ya Murang'a tũmĩkĩte sure atĩ ciana iria ciothe irahĩtũkire kana iria kĩte wega kuma namba 1 nginya namba 5 KCPE nĩ tũkũmahe 15,000 o mwana agĩthiĩ form 1 nĩgetha akahota kũingĩra form 1 kana thukuru ĩrĩa etirwo. Tũgũtirihĩra kũrĩa Kajiado kũrĩa thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku ĩrugũrĩtie mũtaratara wa mĩaka 4 wa maũtungata kũrĩ mũingĩ na ũrĩa ũrateithĩrĩria harĩ kũhingia ciĩranĩro iria ciĩranagĩrwo hĩndĩ ya kambeini ya kũmatha kura. Kevin Kimaro nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro Kajiado. Nĩguo gũtigĩrĩra itĩna rĩake rĩa kerĩ nĩ akinyirie mũingĩ motungata hamwe na tabarĩra cio kũrĩ matũũra-inĩ, rĩu gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ arugũrĩtie mũtaratara wa wĩra wa mwaka wa 2023 nginyagia mwaka wa 2027 ũrĩa ũkũhũthĩrwo harĩ kũrehe ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũri Ole Lenku augĩte kĩgĩna makĩria nĩ gĩkũbatarania nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere marĩa mendekithĩtio nĩ makinyanĩra. My government has put in place a mechanism to do resource mobilization, including also revenue enhancement strategies through policies and legislation development, revenue administration, enhancement and implementation on governance and accountability. External resources mobilization strategies include strengthening the external resource management unit. Ona ũkĩrĩgwo akiuga mathomo hamwe na ũgima wa mwĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩrwo makĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata na ũhũthũ. County, particularly the Maa people, have suffered for not accepting modern education, thinking it's a white man's way of life. And therefore, equitable access to quality education is of significant interest to us as a county government. In healthcare, therefore, we wish to purpose to ensure health financing, social insurance, health commodity security, integrated health management information system, primary healthcare interventions fully rolled out in line with our national agenda. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Nĩtũgomane ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Baby talks kiongozi nĩkĩ ũrenda? We niĩ ndĩ mwega, reke tũkinye Chania. Njũkĩria twakinya Chania Thĩka. Mũikari wa Thĩka na kũrĩa kũrigicĩirie, gatano gaka tũkĩte twĩ mbũi ũkonyitanĩra na team Canjamũka. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Chania Mall Thika Town, tumagarĩtio nĩ Quickmart Supermarket. Kayo kamoike Kameme Thank you. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ tũrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoragwo na njorua cia kothi. Ndĩrona SMS nyingĩ mũno, ta he mũirĩtu wandĩka message njega mũno wĩtagwo Winfred Degwa kauga sad memories, but he can be a motivational speaker to the young generation. Keep it up, Terence. You can be an ambassador and change youth kwa hizi mageto na mayuzu wetu. Mũciari ũrĩa ũraigua rĩu ainamĩte akaigua rĩu mwana ũcio rĩu no amũteire
ta imagine korwo uyu ni akirekereirio na ni waigua cucu wao no arang'eng'ana nake na agagika o tumaundu tutiganite. Hari mundu wanjira watuma message very nice na ndaigua kĩigua gũgĩtheka araiga atĩ cucu wao he hĩndĩ irwo bra njerũ nĩ Lawrence Mwangi atĩ na it was the only bra no igua Terence kũndũ mwapinjire ghetto. Kai, sorry. Tũiyĩte indo nyingĩ. He mũthenya twathire bro na gũkũ banga-inĩ. Atĩ kũmũhanũrire bra ya cucu wao atĩ arĩ na oyo tu atĩ hĩndĩ mwathiĩte twathite gũkũ banga-inĩ tukĩamba tukĩoya kĩrĩa kĩanũra nguo kumbe nguo icio rĩ cianĩkĩtwo ĩrio rĩu wahutie ĩrio mwene thĩinĩ akĩona TV rĩ kamenya he mũici ngĩthiĩ kũra ngĩhata Ngai hau kĩrĩa thingo-inĩ rĩu wari ĩno ĩ ĩrathiĩ nyũmba ĩgĩre banga ngĩrekio ngĩgeria gwĩka atĩ kwĩgucia jaketi ĩgĩtarũka ngĩgwa takataka-inĩ na gũkũ thĩ ũthiĩ kũrora nguo no mathuruarĩ mũtumia ũcio atondagĩra ngamu na menya nĩ mũikamba asema ici sitachukua nĩwe mwatwaragĩra ĩni nĩguo tũneo irio andũ a hoteli tukamatwarĩra magatũne irio mũkamatwarĩra mathirari ya barter trade okire moya carpet ki no menya you don't know value ona carpet ya 10,000 nĩ ũkũmĩendia 300 no nĩ irio na ngamu nothing else atĩ wagwo harĩa dustbin wakorire nĩkĩ ũkũiyĩte thuruarĩ na umakũhũrwo banga andũ mahũrwo banga mũikamba icio citataka nĩkĩ kwa nini ataragĩbatara thuruarĩ na ciarĩ nene oversize cia moharia nĩ mũswahili mũthweri no rĩu rĩ amĩanĩkĩte agaconnect na ĩrio kaĩ kwaiyagwo mũno makĩũĩ nĩ ngeto nĩ ngeto akĩona kamũcurio andũ moĩ banga-inĩ handũ hetagwo idols yes broti icio ciĩ hau thutha maikagia takataka that place atĩ we ũkĩgũkire kuona nĩ mathurarĩ mangĩakũraga ingĩakua nĩ ũndũ wa thuruarĩ kana ngũrũ ritho nĩ ũndũ wa thuruarĩ itarĩ mteja nĩ thuruarĩ ũrathekerera kana nĩ niĩ nĩrathekera tondũ arĩrĩ ũi mwana na nĩ kũhũta because we had to survive. We are looking for different ways to survive. Street ndaikarire almost 6-7 years. Kai. Maũndũ marĩa woneire street nĩ marĩkũ twambe mark time hau nĩgetha tũigue kana mwanake ũyũ nĩagũcoka nginya agĩthome. What I remember iria ingĩririkana mega ndarĩ ngũrũ recruited nĩ andũ a Mũngĩkĩ. Aya andũ Mũngĩkĩ maingĩhĩte na kũu gwitũ ngira rĩu we nĩ ũtige na njohi icio ũranyua na thigara unyuage kĩraiko etagwo Chavis. Yes, Chavis. Na niĩ ndaiguĩte ti groove njega so I really wanted to avoid it na nĩ gũponyoka mob justice tondũ ndarĩ mũceke rĩu ndiahũragwo mũno. A lot of my friends have been gunned down kũragwo nĩwaiyaga kũrĩa ndaiyaga gũkũ iciri twaiyaga kwanja ciana ngũrũndi meci earrings cia ngũrũndi mũkama cibara tũka rĩu woria rĩ itiũĩ kwaria ituga misi by the time andũ maramenya nĩkĩ ararĩrĩrie rĩ tũtigĩthire shika misi na ibe sahabu misi sahabu matoto yangu tuthire ni mwizi misi chukua sahabu yangu matoto yangu tuthire rĩu twĩ mburuguto oi kai mama tundi ni ukomenya value ya dhahabu ini yathimagwo na gram yumaga 300 by then I think so ha iciri tũraiya ũkũ ici tũgacokia iciri andũ etagwo Garissa Lodge mũkaheo mbeca tukaheo mbeca ũgathiĩ ũkagũra irio ingĩ ngatwara mũciĩ cucu wanyu koguo nĩ aramenya nĩ ũraiya no agwĩka atĩ nĩ aramenya no anjĩra tiga kũiya kĩkĩ tiga ici nake harĩa mũng'arĩ-inĩ harĩa mũng'arĩ-inĩ na thoko atĩ ũragutha kana kata
Walia kaiga. Na misi sahabu yangu. Shika misi sahabu. Akwema ado mahoka ba mai siri magikamenya ni muici arariririo. Ndi hare murango kubwa snack gigira. Ya buruguto. Gai. Ona cia togirio ari icio. Riu ri andu ni moragitwo arata aku mwari nao. A lot of them. Tatu kuru kuria ndathomaga. Haya, riu we streets. Yes. The scholar. Yeah. Rimwe ni urakoma kou. Yes. We kundu exposed na fangi. Fangi, drugs. Murare irio cia matangi. Ni muraiya. Ugucoka uthome atia? Uthoma ri ndiagithiaga haria St Bridget. Ndathiaga whatever time I want. No nda make sure mukuru anegena ngathie diligently. Na nithu twahingire KCP iria yari cia 7 subjects. Yes. Area out of 700. Out of 700. Which year is that? 2000 I think. Na nidahitukire. Na ki? Na marks cigana? Donire 201. Oi ma. Jega timam. The most unfortunate thing here to thoma now on a mationi result. Ngine mona giru ni undu wa wisi. Yes. Adu mari ziwani makuririkana there were some twins. Na mwana kio getagwo Shege, etagwo Shei. Na adu are mari kuria wetagwo ziwani. Adu ingi twathomagira St Bridget, Dr. Agri, Koko Muslim Boys, KKCD High School, kukwari kwa mikora. Adu ingi mationire results. My class ile twathomire nao adu kenda imwana. Ni ciakwite. Ciakwite. Koguo kare nari we twagitigirwo wona 201. He kada twakoranie nayo. Aya amariga ao wanyama acio twari iye mwezi wani kou wathomagira Dr. Agri age St Bridget. Oh God, He kada twakoranie nayo kiri, mwasa ukude dingi. Ucio we ndathire tene. Kimaka. We, mwasa ukude dingi. Siniko hapa. Tikudai. Yeah, among all people arĩa marĩ kĩrathi kĩu because they knew tingĩatoborire tondũ ndarĩ ndarĩ cukura na nĩ ndarĩ wĩci-inĩ. So one of them would have killed me. Either nĩ mombe ingĩahũrire kana ngue nĩ pneumonia. Cukura nyingĩ ikuaga nĩ ũndũ wa pneumonia. No reke ngwĩre kĩndũ cukura Ngai akoretwo agĩtĩire nĩ kĩndũ gĩtũ kũharwo. Cukura ona angĩrĩa cuba ndangĩharwo. Niĩ ndirĩ ndoka kũharwo ndĩ gwakwa. Ndĩ cukura ndaharwo. Ndarĩaga takataka. Thikũ ici rĩ ndiakĩrĩo wega mayonnaise ngakĩkĩ. Nĩ cirandwara. Ndĩraminja gũkũ tagacaũ. No ndĩ cukura ndirĩ ndaharwo. Uthire cukura. Cukura ikoragwo igitĩirwo nĩ Ngai mũno. Nĩ ũrĩ wona highway. Cukura ikomete bara. Nĩ ũraigua ũmwe gũthĩtwo nĩ ngari. Aca. Na akoma hau. Nĩ wakomaga hau bara-inĩ? Ni their stairs. Kana balcony. Nyure jai. Hege stairs. How the stairs? It is very warm. It is very warm. Very warm. Oh my God. Kindu gĩa tuta kuu nĩ heho. Heho mũgathiĩ mũgakoma kanitha kana ũgacoka mũciĩ. Mũciĩ nakuo rĩ tũgũkomathare kwĩ ng'aragu na nĩ kwaura nĩ hĩndĩ kĩrĩa iracamũka macuĩnji. No gũtuthũka rĩu ciĩ nyũmba rĩu. Haitu nyũmba tũtiarĩ kĩoro by the way. Yageraga nyũmba thĩinĩ? Ni ũreteithie thiĩte? Ũreteithia kũcioro na twarĩ na ndoo nĩ ta njera. Rĩu ndoo ĩyo nĩyo mũkĩre kĩroko mũtware kũbara. Mũite? Andũ matanaroka. Kai wa matu-inĩ mwana. So that's why I tell people whatever you take as what appears normal to you is a miracle to someone else. Kacokera wega na gĩkũyũ tondũ nĩ ũgũkinyita ndĩrakũrĩa ũnyue. Whatever you kĩrĩa kiumaga gwaku kawaida kĩrĩa wonaga it is normal gũkorwo wĩna ngobia njega na ũkarĩa irio ũgatigia thani-inĩ wĩna kĩoro gwaku na bafu he mũndũ ũngĩ nĩ mageganie. Kĩoro wakĩona wega rĩ tondũ nĩ ndo kĩoro ndakĩona wega rĩu nĩ nginya kĩoro gĩa cũcũ wanyu ndo nĩ ĩmwe kila mũndũ gũkũ itũngũrũ nĩ kũrũra. It was guy tienda
kuririkana no riri kĩoro ndakĩonera ku ndakĩonera Deku Children's Home tabotige rĩu children's home aca rĩu ndwara kahora ndenda gũtwara kahora ndenda gũthi kahora ndarĩkia mĩaka yakwa 6-7 nĩguo rĩ tanyitĩrĩra hau tauga rũciũ twĩkũ na ihenya rũciũ na ihenya twakorwo harĩa Thika harĩa Quickmart Chania niho tũgacanjamũkĩra tũrehetwo nĩ Quickmart na kwĩna crazy offers nyingĩ mũno iria tũgakorwo tũkĩnena mũthenya wa rũciũ twĩna niĩ Chef Gathemba Baby Tops Waithaka wa Jane rũciũ niho tũgacanjamũkĩra kuma thaa 4 nginya gũtuke Quickmart Chania turehetwo ni Quickmart. Whatever is normal to you is a miracle to someone. Ni dona Lucy am blessed acokera uguo kai. Kabagara ni wigereire. Kabagara mutu rucio. Ciana icio korwo cie ku streets igoka ni ngacigurira nie mwenyewe mutu ucio ndicihe. Wa kabagara. Wa ngano na wa cabaci. Aikorwo ikuriga twika uyu ni ngacigurira. Muthenya umwe igakuririkana. Kabagara Nĩkĩo tũrauga. Nĩkauga he mutumia okĩte kũu Thika agĩcihe irio na ndĩciohere mandathi na ndĩcietire vouchers kũu ucikare nginya chicken wings nĩ tũgahoya kũu Quickmart na nĩ tũĩ magatũnengereria tũhagĩre kabagara tũrĩe ngima na wathiĩ nduka hĩndĩ ciothe etia ngima ya mũtu wa kabagara nĩyo Raha Premium Maize Flour na okorwo nĩ cabaci etia Raha Premium Wheat Flour. Tũheane namba ya St. Bridget Hospital nigetha wenda kumenya maingĩ megiĩ St. Bridget Hospital kuruithia 0785 155 550 cokera wega namba ya St. Bridget Hospital ni 0785 155 550. Tajira tiriri Terence Lawrence Mwangi Masharia ni warĩkia ni warĩkia class 8 ya mwisho ya 700 ni wagĩa hiyo 201 timame na wajira ati kioro ni ndo inyuothe andu 8 aria me nyumba iyo murahuthira ndo iyo mugathi mugaita haria bara ati akorwo wina kioro gwaku umbira nda tiga guturika ndukone ni kindu nomo ndukone ni kawaida wina kioro nyumba muga and suit shut up kila tu cokerie ngaigatho don't forget he mundu atari he andu matoi kioro niki wage maxi shiri na niwahona kwa kuhurwo ni mobu uici-inĩ rĩ na ucukura-inĩ rĩ na niwage maxi icio rĩ ni uguthi high school ndigũthi high school ugwika atia at this time the drug ile de gamu-inĩ but lucky drug ni uraria tap ni ndiraria de muguka-inĩ de thigara-inĩ de gamu-inĩ anake itu ni maraigua nigetha matige mamenye no ma reform surely de macohi-inĩ tani twanjĩrĩrie muguka gam mundu umwe thigara fangi muthenya ucio ri tuziare kindu gitagwo shisha tware na kindu gitagwo kubel irekiragwo haha kanua ta this nyamu marekera zikuzi mareto fellow icio fellow ri ni advanced no ithu twari kubeli ni twagura guku kwa hindi ukamikira na tap na tap hard drugs because you can't be normal you can maundu maria uragerera ono ngiendera mĩtĩ igũrũ na mũndũ wa gũgũteithia ũrĩa ũĩ maitũ guo kaburi baba wanyu ndũramũmenya ciana cianyu nĩ mĩici cũcũ wanyu nĩ worendia mũng'ari haha rĩu no nyuire ndawa na thoko no ndawa na kũhoya gũkũ na kũiya what I was actually praying when I was there diarĩ na kĩrĩa mwĩhoko I was just praying to be alive ngona rũciũ wahoyaga tu ũroke rũcinĩ because you don't know nĩ ndawa cigũkũraga kana pneumonia kana malaria kwaro ndũngĩkua na kana ũhũrwo nĩ mob kĩndũ gĩa tũnyitaga kũu no nda chawa na ihoha mahoha andũ mana mahoha maingĩ o wiki no tada kimani warĩte njegeke-inĩ gakũkũ nĩ mũrathi thibitarĩ ciao akĩrĩ totho ndimũ kana cumbĩ kana maguta matawa so we had to survive riu ndarikia thukuru mukuru ni ugite atiri warikia thukuru please jipange tondu na yes I'm overwhelmed ni ngukua riu wevange ni riu mugerie please na kioya mkatwende amkatwende niki gitanda kiria kia burada kia gukora na gatagati ndikito twari na double decker ya mkatwende
riu akiuga atiriri nyi muone uria muguikara riu mwethere but guku gwakwa it is open but sasa tuwezi toshea tutingiganira guku guothe luckily my brother firstborn Eric ni athiete Eldoret akioyo children's home ni mutumia etagwo ni uma wishini kidogo Rose agithia na ku Eldoret akio children's home eyo ni rakiri ni rakiri ni dikire street ine my brother second born Jimmy dakire uicine na kuruta ciana thukuru ari muhansa mwana kiucio mwero gukira na njuire yakire muoyo ithe ari mwarabu tutigatenderi Sora bura senta gai wa matune tago Mohamed ithe ari mwarabu baba wanyu ari muborana ure wabo jaruo rutigende towe gai wa matune riu ne nako ne kokwega survival atu ano ire tu agucagia cukuru ini ni kwagira kwagira rona ramsinoa atana hurika ahia na vo ramsinoa atana guthuri ndora ahia na vo na ne muici ekiraga andu aria mari mithenyo etagwo ekiraga ma 18 no safari boot ciari ma 18 athemba no menye na ma 22 ciagoragwo 1800 kana 2200 icio ekiraga vifaranga kilas ekiraga ma bling bling ma silver na gukukiria marwara mavete airitu ku mwango kuboma muono mashi etagwo mashedi mashedi ihu mashedi na kehinde ara emoici na riu ni agithie children's home mashedi no ihu ni guku to baba saidia mamangu na babangu wewe go ndi guku ngara-ini baba nisaidie gicisi ini babangu na mamangu alikufa na nikienda bila pesa mamangu ataniwa na uwe babangu ndi ku ndetu akinya kiwete oikarite agicini ndetu akiwete nona mandikaga I'm wanted Kenya ni no ngwire this is a liar tondu nona ndekiraga short sleeve wekirayo ukaruta guoko hau wekira office guru ikahiana ni kuhia wanyita guku ndukimikujire na guku thini mundu egicicio-ini yare na tintiri arona woi mwana kiondari guo oikirio mbeca haria ukathi gicicio-ini ukauga atia saidie kidogo riu he handu uthakaga na emotions ciana icio no ikurure no ni irakwariria thaka kurana tha waikia kanyamu ici cia guoko ndwendaga kwaria muno niguo urio operation ni nini umefika stage gani ugakira ukahoya uguo ugathi hwaini ri to kwinogora riu warikia kuoya indo ugathi kugura irio cia matangi haria atu wamepitia my friend riu ri cucu wanyu ni agatanda gaka kandeka amuka twende ithuĩ riu ri brother ndakioyo children's home children's home athire ri ni ari na affiliation na children's home igotwo Mundi Children's Family akiaria na mutumia etagwo Rose Muya akidwara handu etagwo MCF we niko na brother yangu mdogo na angependa kusaidiwa ningitwarwo MCF itaga MCF uthie MCF ri ngamwitikire mutwe kila kindu kidoro ndarithie form 1 dikira 201 cia kwa njega riu makindoro makiuga atiri twamutwara form 1 ri no ute so I had to do like 2 to 3 years rehabilitation ngitwarwo class 6 usokera riu class 6 nje class 6 thome 7 alafu 8 urehabilitatwo ngicokera riu ngika kigeranio giki kia 500 kia 5 ukigia ki kigutha hau ndakiririe 201 warira ki kindu kiega cigana twire matatu mana kuu haya ndari na 385 kana 395 what are you saying yes urunweka rehabilitation ndeka rehabilitation these 2 years to reform reform gamu ciume mutwe kiki no kindu kia gire ni thigara tondu no ndehithaga kuu
ngagucia kura mena children's home Yeah. kwina staff quarters naki na hena kijiji handu hetagwo Ndalani Yes. na guko ikamba matu ndeithaga ngagucia thiga nio ndaikarie na muno No ishige ciothe ni watiga ici ingĩ ndatiga no ndio kuu miaka ya mbere ndikĩrĩ na hakiri ya street we smart nĩ mekaga irrigation rĩ he joints cia aluminium ndaciaga o weekend ngoka gũkũ Nairobi ngendia atuoni joints za irrigation Nikaba. Atuoni joints za irrigation makagũra ingĩ ngaiya na kufuri rĩ nĩ bronze bronze kilo yarĩ 80 aluminium kilo yarĩ 100 rĩa kĩndũ hard aluminium soft aluminium yokaga almost 150 per kg wathiĩ kwendia scrap mbeca icio ureka atĩa nacio na wĩ cukuru mbeca ici ndĩ cukuru rĩu tigũteca rĩu ngaingĩra gĩkomba ngoya ma sport shoes magana merĩ kiki mbeca ingĩ ngatwara mũciĩ ugatwarĩra cũcũ ũyũ no ũraririkana cũcũ no ndĩramuririkana no ndoka gũkũ ngamwĩra tuambie tukuje kidogo midterm no ndĩragĩcoka ngendi indo ciakwa ngacoka ikamba kũrerera iga atĩa atuoni joints nĩ maramenya nĩ kũra njũri ngai na mũthee ũcio ndoĩ by the way tũrahũra Dr. Muri woi nĩ akĩmenda mũiyaga irrigation pipe nĩ tũgathiĩ kũu mũthiĩ kũu CSR yes is a very good home rĩu nĩ warĩkia na no ũrakĩia MCF rĩ nĩkuo ndathire primary high school na ngĩanjia drama school tatiga haya wahĩtũka no ingĩra high school high school ĩrĩ kũu he children's home ĩno na mena vocational nĩ college yes rĩu ndĩragĩthiĩ ngĩreform wega ngona talent ĩho nganjia kĩrabu kĩa acting ningĩthiĩ nginya national wĩ kũu children's home tareke ngũnyitĩrĩra haha nĩ ũruire tondũ wĩ kũrĩa street kũrua rĩ nĩ mũkũrũ andwarire cũcũ ndaruire tene mũno ndaruire ndĩna mĩaka igana 11 o kĩndũ tondũ 11 street-inĩ tondũ kũu street rĩ ũngĩaga kũrua rĩ waikagio kĩrĩa mũgoteni-inĩ ũgathiũrũrũkio iciri ng'ima wĩ nũi ũkahotherio he mwanake twaikirie kũu tukĩhothia tukiora na mbia arĩ o kũu pesa yangu iko wapi utwaragwo nũi iciri ng'ima achangiwe ana pesa ya kutairi mkoro ajira unataka upandishwe kwa mkokoteni ngimwira cha ni organize ngĩtwarwo kogo ndwarugire ga stage kau kariko ni wathire ndathire atiriri ate mwanake momũrũrie iciri atarĩ nguo achangiwe kakatwe mutairiwa rĩ ndagĩtigwo harĩa mũgoteni-inĩ ona ndereba mũgoteni nĩũndoke twĩna maciringi maingĩ ma 3,000 mamũchangiwa ũkiumana namo aikarire thikũ 2 agĩcokio bara aokire na accountant ciauma rĩ kaigĩrwo rĩu changiwa nĩ ararora nowe na mondo mũtikamtoke ta ũrĩa ũngĩ survival ini nĩwaire mũno ndaire no I was not a hard thief. Yes. I was a petty thief. Petty thief ugire petty thief na pinji na ndari na no yaga thimu thimu ndiaiyaga twathondekaga thimu cia matoro ciekagwo ciringi thĩinĩ ũgũraga toi he toi twarĩho twa igana ũkautaga cicio ga toi ũkagũra casing ya thimu ũcio cindanjirie tene ũgekĩra hau rĩu rĩ wathiaga na thimũ igĩrĩ ũkonia mũndũ yama na ĩno ĩngĩ ũkamwenderia atĩa tendia kwa ngapi teta 3,000 3,000 hii kwetu haraka tusipatwe hapa ngakunengera ya daka ino original ri gacokeria mwene heto nĩ mũndũ ini ukamutwara mbeca kana tuthimu tutu T190 waiguragwo tu na tu Huawei twari tu igano tu very easy to duplicate. What haven't you done in the streets as a petty thief? I've never killed anybody. I've never raped anybody. No ndũngĩtwĩra no ndakwĩra no wari na girlfriend gũkũ ndari na kĩrĩa ndari na sorry nĩ ndĩromenya ndĩrĩirwo Catholic nĩ ndari na kĩrĩa gĩtagwo maadili he indo itangĩkire ta kũnyamaria ciana ciĩtu I didn't have a girlfriend. Sangapi na ndari na girlfriend how my first girlfriend rĩ wego streets to go Islam
Ari eri Elizabeth Wanja na Elizabeth Jerry. The body Elizabeth. Acio ni wa mbere. Arafu uyu Elizabeth ri Jerry ri niwe ekiri ati akigea mwana anjikiri ati ndira miaka 9 tweka meme-ini kaiwa matu-ini oye wapundithia maundu mau so exposed akijira hapa ningi mfuata Gemoria, where are we? Akejira, we are there. There's a lot of exposure. You're exposed to so many things. Na tikwenda gwaku. Tikwenda gwaku. Tajira terere. Riu ni waingira high school gwaku. High school ndaingira kuu ri. No gathigara riu utigitie macohi matap muguka icio aca. Riu ndajia kunyua joy cia kiria cia gitio. Tondu ni uraia kuria joints. Mungari no me children's home ko uri no rora kwina karufu ekanya twathiaga ikamba getako kamandiko kamandiko ni taka disco ikamba makoragwo na kutuko twathiaga ku kanyua karufu tugacoka home ugithio guo ni ukuhetoka high school ni guhetoka wega nginya gatwaro handu wetagwo MKU ate ni riu ri ndi ku uri ndi high school ni ndajiete guka thieta twahinga goka theater national theater garo auditions kiki ndarikia ri ngira set books na group yetagwo Pambazuka ya muditago Veronica Mwaura ni warike riu high school ndarikia high school or your children's home children's home urikagia high school ukaingira volunteer ta miaka ero yetera guthie ku high school college urigana your marks ngithie set book kiki ni ndona muiretu kuo children's home ni twenda na kiki eretwo ati uyu ndutige maundu maiki ndire na thina akirikio ukire sweetie etagwo Jabi nake wa street yale ku children's ocio ni wa children's home tukigia ciana igiri na kou twi kou umwe tuka kurikiriria ngika form 4 ri result cia ihure ni ciumite cia kwa itaumite cia KCSE Wene wena miaka igana 21 tondu ni wacokera haria class mwana wakwa mbere ndagire ndi 21 tajira tiriri mwihaki riu KCSE itaumite ri KCSE ni ndiritwo ndi na ihu results cia mathugumo haria cia positive raini ciari igiri tondu tukuiguita kuguruka riu ni tutigania na street life riu mwaciriro kuu children's home tondu riu na kuu ri ni muratukana muno turatukana no ndari volunteer teacher warikia ugakorwo volunteer ndathomithagia history na English my students kuu ndamerete I'll take you to the museum no metereire I will take you to the museum. You see all these things, the magnificent things that the historians brought in this country. Metagirira. Children's home. MCF. Ndio gufanga guthini ngagutwara. Please. Nitugathie. We will be very happy. No results cia KCSE tumete. You are a dad to we Baba Jambi. Mwihaki. Wena Jambi riu hani ithe wa mwihaki. No watu wa mami wanyu. Yes. Ni uramenyania. Kana no uri survive haria miaka 9 nduraririkana ndaguthitwo introduction utoguthie riu takiri undu ungi riu mwiritu na ihu nake cukuru kuu ari kuu ari college we college kuu vocational college athomagira hair dressing na kiki mukiguanira kuu na tukiuma bado ugituika volunteer teacher no baadaye ndakiumire kuu ni wathire MKU ndathire uthie MKU ri ngithoma first year second year ndathomagira political science yes we from a street child PNG mwizi chokora yes political science yes no ngithoma ri na no roka drama ndokaga drama na ntwekaga craft no ntucemanitie ukasarani tukigeria gwina ena thire wakwa by the way mandite comedy show na matiandihire what we did the MKU ngihurirwo thimu mundu agwitwo Victor Bell na ni wathama na mwana waku na mutumia ucio riu bagabaga yo kanyamu geka gokire gato tugitigana kidogo niage mwana wa keri
Gakere rukaretwo atia? Wangui Sakaina Wangui. Mwatigana? Thutha miaka 6. Miaka 6. Kwagega magotho. Reke thogotho ndaguthi maisha maguthite uru muno kiki. Akiona ndarahotana. Ona ti uguo tukiaga, you know, ndienda gutenderia tondu ndari haha. Yendaga kwaria ndeto cia mundu eho. Yes, tutiguanire na ni wega tumunengere gitio giake haria twakinyanirie no hega na turi ciana no citu bado na turarera o hamwe riu ri wathi MKU ri second year ngihurwo thimu kuna audition wapi Carnival ya Churchill marenda the kania hururu ngithie Carnival ngika audition audition ri Victor Bera kijira you are so much talented Kai utangiteithia andu aya angi mathondeke mistari kiki koro creative au ni horitwa creative jetagwo MC Terence no ri creative rio kiriri ni ndu aguteithagia wasanii musanii agoka kanjia ndera kwaririria airetu akiambu tungika atia riu Victor akiora atiri mwana kiuyu ndagiteithie andu aya raini raini amahe creative amahe mistari matire na nirenda guthambio kidogo na yangi matari so it was vetting scripting and all that MQ ni kumicoka muikaba ni arihire ndagitari kuma MC ni arihire school fees yothe ni makunyona lecturer ni makujiterera makunyona hauri tukihura show Hilton tukihura kuni ngirigano ngoro wa masomo riu ngitenderia ki entertainment no ndarutire kwi Churchill miaka yothe ta almost 6-7 Dodi Churchill ndekaga tu skit tugaikio gatagati wa program yake tanyiterera hanini muikaba ni arihire MKU na wathi kuria waingira political science na ngathoma wega wahurwo gathimu ka auditions tondu no wathiaga drama na theater set books riwe wathi kuria waheo kawira ni urarihwo twarihagwo mbeca cigana mbeca njega mbeca cigana mbere tutiari mbeca tondu riu uramenya you have to prove your worth yes no ni ndekiritwo mucara-ini na ndonaga mbeca njega ndigiagire ona 60k 60,000 ndungiacokire MKU ugwika atia ndokire ngiri ndakinyitio na ndokire na nginyirio 150 ndarihagwo wega kuheana miraini no riu ri tha icio ndikire addiction-ini ndikire maundu ma njogi tikana ni ci ndukanirie kiki atiriri kuria ngugitigite ni weka rehabilitation kana ni wacoka ni wa weka rehabilitation kuria ri ni woka riu maisha ni wauma watuika mwarimu ni watuika ndigetiganire na children's home riu ndikire na Nairobi riu ndikire na my people ni tweka ati riu ni ndoka riu wira riu wanyita there is a different influence on all levels tanyiterera ni ndirenda he handu ndirenda kunyita wega ni umire tutirada ko rap tondu jo urenda ko rap turenda kuigwa wega kahora no riu we wangitu urenda kundwara na ihenya wa waru-ini pole ni waima kuria ono atiga kwirutira ta mwarimu waingira MKU watiga yes wathi interviews riu waje maisha maku yes itiguo na wina people guo gutiraingira gutireka riu no wa flow back no aje kunyo no anyitana na kambuni ingi riu ni ndanyitana na kambuni ingi ni njohi-ini but now a bit you know fine fine whiskey fine wine no ni kunywa proper ni kunywa proper shisha thigara kwanja ndagucagia thigara bagiti 3 o muthenya ni undu wa muguka ndariaga muguka riu wi muguka ni wacokerera muguka ndi muguka-ini riu muguka no menya kuria ajia thigara na mira ukagucia thigara nyingi riu icio shisha ci area kugucia shisha ni ndahuraga cumba-ini ndanego mbeca hau ri to kunyua ciothe ini hand to mouth ngino wageria guku kamari 1 2 3 ni wagwa riu ri ugutuika ati but there is a different no menya he addiction on different levels yes kuria ri mathare ri
you are desperate. You are taking cheap liquor, kila kitu cheap. Gũkũ rĩu rĩ nĩwanjia kũgĩa mbeca. Nĩ ũkũingĩra wĩtie mũcuba handũ. Nĩ ũkũingĩra ũnyue mathai. Nĩ ũkana mathai. Kũnyua tũnyamũ twĩho tũ sachet. Cica nĩ hĩndĩ cianjia gũka Nairobi. Nĩ wenda wĩonanie. I'm so much maica rĩu mandwarĩte mena thigithigi. Kũrĩa tũtiganire ndirĩ family gũkũ ndĩ wiki ndĩ na mbeca. Ũguo. Koguo ha family mwathigithana wa flow back riu ni starehe no direction ngira nywa ngira haria kamare kiki nduri tindakira ni ndatia kirabu nginya kiroko okira getha bagacoka gakoma kwa msanii ngacoka usanii ndino we andare Churchill idiko na mbeca ni urakiriho nyingi mbeca ndra wiki ndora save Cool. Kaima nĩ tũrathikĩrĩria ma tondũ ma ũrarĩa ciothe ĩni kĩrĩ kĩrabu kamarĩ-inĩ nĩkĩo mũranjĩra rĩu na ndĩ na indo na nĩ ahiki aya nĩ ũracemani nao sorry How ndaraigua pardon tuna mĩtambo-inĩ no this funny is enough so inspiring peer pressure etagwo peer pressure mwathani wa igũrũ he peer pressure na he kanairo pressure ĩno nĩ kanairo pressure gũtirĩ na kanairo pressure he mũhiki gwĩka ũĩ nĩkĩ ũgwĩka nĩ gwĩtana rĩu kĩrabu kũu twarĩhagwo 3,000 kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ ũrathiĩ gũ-perform Tribeca club Town Center rĩu rĩ kũu twarĩhwo 3,000 he mwĩrĩtu wa nĩokire na amenya budget yaku nĩ etirie waini ya 3,000 nĩ akũrutire mathabu-inĩ nĩ wethane na manager ũmwĩre rĩu nĩ ngũrĩ advance yana wĩkie ĩngĩ mũnene wakwa arĩ Fred Mundi nĩ watũrĩhaga na kandai gwitũ MC Jose TikTok ũcio nĩ twanjirie nake amuga twĩkĩre nake kũrĩa Doha yes ithuĩ na ithuĩ tũkĩhũra comedy nake nĩ MC twĩna Fred tũtiarĩhagwo wega mũtiarĩhagwo ũru wega kaũndũ mwarĩhagwo mbeca cigana 1,500 ngiri ithatũ akĩrĩ andũ erĩ nĩki mũgathiĩ nacio kũrĩa bar ini na twĩna bebe nacio itaigoke bebe ĩyo can I have some chicken waigua chicken ĩyo rĩ ũramenya nĩ 1,200 na nĩrona nĩ etirie kĩrĩa nĩ etirie waini ya 3,000 na we stage akauga biro-inĩ ũrĩa nyingara manager akamenya we Mangai wena nĩ ũyũ wega tũtirĩ kĩndũ ma no tondũ wa ego kuga it's no problem ũguo tũgũthiĩ kĩrabu wĩtaga andũ mheshimiwa gavana mheshimiwa nipige 2,000 nikubaya nĩ wanjĩrire level ĩngĩ rĩu ya poverty nĩ kwaga gwĩbanga no rĩu ndĩ Churchill rĩ ngĩrĩkia ta mĩaka nĩmetanire andũ a mathirĩ ngĩrĩkia like 2-3 years ngĩcemania mũirĩtu okĩte kũu gwetha wĩra mũnandĩ wĩ hau okĩte gwetha wĩra okĩte gwetha wĩra niĩ ngĩmũria na wewe mũndũ mũriginyeku mũriginyeku ngĩmũria atĩ Miri Chebi ngĩmũria nĩ aje tũkĩendana ũguo andũ mekaga atĩa wĩra ngĩmuonia andũ mekaga ũũ kĩkĩ o ũguo tũkĩendana kũrĩa mĩthako-inĩ Churchill kũu nĩkuo twacemanirie nĩ aramenya ũratinda kĩrabu ndamenyaga oragia atĩrĩrĩ Churchill rĩ ĩthiraga thaa 8 kanda ĩno nĩ andũmĩra message thaa 9 ĩkinyire nyũmba thaa cigana ũka kũmenya thutha ũyũ ũngĩ kumbe nĩ mũndũ wa gũkũmba barabara kĩkĩ mwĩtu ũcio akĩnyenda tũkĩendana na nĩ andeithirie kĩnengera ka direction arutaga thirikari yarĩ na mbia rich girl ana mũcara wake 27,000 no nĩ thirikari ya kũmenya ũrĩa gwĩka 1 2 3 kĩkĩ nawe waku nĩ 1,500 kũ 1,500 na bado ndio mũcara wa Churchill no nĩ mũcara nĩ ũkuona tondũ wa matakataka maingĩ gũthiũrũka gũkũ Mtu akinyenda tukiendana akĩnjuria we ndũrĩ serious we niki wakorwo serious nĩ ũkanjĩra
muthenya umwe akĩnyita kũu gwake aikara banga-inĩ na icio ndĩna toro hiana ũtahiana no marĩ erĩ na roommate wake kĩnjĩra we ũkoma ha gatĩ-inĩ hau nginya tuone ũrĩa let's see how it goes na thikũ icio rĩ ndarĩ na jeans ĩmwe oil jeans gathemba no akwĩre oil jeans nĩ njega harĩ arũme tondũ oil jeans nĩ ũthakaga na tops ndarĩ na mapolo ya papo na ĩngĩ ya redi na kĩratũ no kĩmwe papo ũguo ũcio mũirĩtu nĩ wanjĩkĩire birthday ya mbere kũu gwake nwamba gwĩtwo cũnge gũkũ wathi gũcũnga gũkũ banga-inĩ ndagĩcũnga kũu roommate nĩarenda kũnyona agĩraga hau akandora tondũ gĩtĩ kĩu ndĩrakoma rĩ nĩ gĩake gacoba citikĩho gatu-sita rĩu twakĩtũikara ũguo almost 3-4 months mũthenya ũmwe ngĩtwo main bedroom ngĩrwo toka kwa kiti ewe mwanangu atĩrĩrĩ mũmacio wathiaga ũgakoma gĩtĩ-inĩ mĩeri ĩtatũ ĩna atĩ mũthenya ũkĩrwo atĩa kakangu oya toka kitini mwanangu ngĩrora thutha nyone kana he mũndũ ũngĩ etũkana noni no nĩ anyũmĩrĩirie mĩrichembi Ngai aromũrathima no mũtumia wakwa thikũ ici atĩ nĩwe mũtumia waku thikũ ici na nowe ũtirĩ ũngĩ ũgĩtwo bedroom niĩ kĩingĩra kũu wanaingĩra ritho na rĩu ndũrĩ wauma the rest is history no nĩ twendanĩte by then ona date ya mbere nĩ wandwarire twathire handũ hetagwo Highland tũkĩrĩa mboco na kĩrĩa mũcere na kĩrĩha ndĩ kanyamu kai arabu tũgĩthiĩ nĩ kahora akĩanjia kũnyonia maũndũ kĩkĩ tondũ niĩ ndireretwo na kĩrĩa na aciari ndiũĩ mũthuri nĩ agĩrĩirwo gũka na shopping hwaĩ-inĩ nyitĩrĩra hau tondũ rĩu hau nĩ ũgũtũma rĩu tũrware amba nyitĩrĩre hau tũrĩhe mbiru ĩmwe ndwĩciria araregenyũka no igua harĩa athiĩte ndararegenyũka nĩ kwenda ndarĩ na parental love ndoĩ hatirĩ na mũndũ wa kũmuonia gacira tũrĩ kabagara nĩ karoka wega mũno mahinda-inĩ maya thaa icio ũngĩkorwo wĩ hau mũciĩ rĩ na nĩ hĩndĩ kũruga irio rĩ hagĩra maĩ ma ngima gũthũka nduka gĩra mũtu wa ngima wa kabagara nĩguo Raha Premium Raha Premium kabagara yes maize flour grade 1 sifted maize meal ũkoruge ngima njega na wona wathiĩ nduka kũgĩra mũtu insist mũtu nĩ wa ngima ya kabagara Raha Premium maize flour grade 1 sifted maize meal ũrutaga ngima ya white ngima ĩrahũnia bamĩrĩ ng'ima na makĩria kamũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ toya Bishop mahĩa-inĩ nĩgetha tũthome my goodness Bishop tuthiĩte wega Bishop mahĩa-inĩ ndenda gũgwĩtĩra open day ĩrĩa mena yo nene mũno ĩgakorwo tarĩki 9 mweri wa December ũrambia rũciũ kũrĩa mwena wa Keno na gĩtũmi gĩa gũgwĩta open day no nĩ tondũ nĩ maragwĩta ũke wĩyonere cukuru wao ũrĩa ũhana ũke wone boarding facilities security ĩrĩa cukuru ũcio ũke wone indo iria ciothe mena cio cia gũthomithia practicals indo ta home science, agriculture science and innovation, art and craft, music, sports na maũndũ mangĩ maingĩ na nĩ mehotorete gũthomithia CBC na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Friday Saturday tarĩki 9 mena open day oya thimũ ĩno 0722 248 158 0722 248 waranĩrie na Bishop Mahĩa-inĩ Primary and High School makũhe direction ũrĩa ũgakinya cukuru ĩyo. Very good. Thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 5 nĩ tũracokereria na Terence Creative Lawrence Mwangi Macharia tũrĩ harĩa hakũregenyũka nyitĩrĩra hau ndũgathenge. Ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB ikoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ikoragwo hingũrĩte mĩrango yao hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account now. KCB, for people, for better.
KCB ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ nĩ ngatho twĩna njorua itũ ya kothi Terence Creative. Ndĩrakwĩra rũgano rũrũ nĩ rũgano rwega mũno. Ndirĩ ndakorwo na rũgano ta rũu. Elizabeth Kang'ethe araiga Terence, thank you for being real and honest. Ndũkũmenya nĩ andũ aigana ũgũkorwo ũkiumĩrĩria ũmũthĩ Ngai nowe ũĩ tondũ Ngai arutaga andũ kuma kĩara-inĩ. Akwĩra Atĩ nĩ Terence ũgũthondekagwo nĩ designer wake haha ũrĩa akũrũ. Oh my God, we give all the glory to God. Ta njĩra atĩrĩrĩ Terence. Yes sir. Yes ma'am. Yes madam. Yes. I say yes sir. Oh yes ya. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Ta njĩra atĩrĩrĩ Terence. Yes. Rĩu nĩ tumire Lawrence Mwangi Macharia. Yes. Atĩ rĩu ũmũgũthi mũkarĩa tũboco. Mũirĩtu rĩu nĩ ora control ena control. Dake na mbeca-inĩ harĩa cia thirikari harĩa ofisi ya Prime Minister na Deputy President. Yes. Yes, are civil servant. Civil servant? Yeah. Nĩ akũhumbĩra thoni. No, nĩ arĩ handĩti ya mbere nĩ twanjani no ndĩramũgia mũtwe tondũ ndirĩ na mwerekeo bado. No nĩ areyũmĩrĩria na ndoĩ. Actually, what I really appreciate her because ndoĩ story you don't know my tomorrow. Ndramenya rũciũ rwakwa rwakorwo atĩ. No ũrenyitirĩra mũndũ ũkauga atĩ kĩndũ kĩranjĩra nũgũ ĩno nĩ ĩkagĩra. Nũgũ ĩno nĩ ĩgacenjia. Mũcenjia ũyũ rĩ kĩndũ nĩ ageka atĩ. Reke tweterere. He kaũndũ gũthiaga kuga. Ndwarerirwo na ũmũndũ. Ndiarerirwo na ũmũndũ. I don't know. Ndiraririkana. Ndũrĩ wahĩmbĩrio, ndũrĩ wendwo nĩ mũciari. Ndirĩ ndendwo. You know, I don't have that. Na ũngĩrora love ya orphans ikoragwo very different. Na if you date an orphan, no ma mistake tondũ ndũmoĩ because there's some things you don't know. Niĩ ndirĩ ndona mũciari, ndirĩ ndona atĩ baba agĩũka na kĩndũ. Nĩ nyeni nĩ cukari. Nyina nĩ ritho araikia harĩa agathiĩ bara. Rĩu ndiũĩ ũguo. No mũirĩtu ũyũ nĩ areretwo nĩ aciari, nĩonete aciari makĩmũhĩmbĩria, nĩonete ithe agĩũka na mondo na ka shopping na kĩ. Kũu ikarago aigua ndagũtha mũno ageciria karora guoko nĩ kĩnjũkire nakĩo. Ndiũĩ ũguo. Ona ingĩkorwo nĩndĩramenya rĩ mbeca icio ciĩkũ na nĩ nyuire. Rĩu the time nĩendaga kũnyonia atĩrĩrĩ. Njohi no ũranyua rĩ nĩ stress kana no kwĩcokia. Nĩ stress, nĩ kwĩyetha. Tondũ ndũremenya. Ndiremenya. I'm lost. I don't know what I have. Yes. I'm just lost. Yes. Onita. Rĩu rĩ with time we learn. Ũgathoma. Ona nĩ agĩte guoya kũgĩa kĩ mwana. Tondũ she's not sure. No ũyũ. Kwani ndĩmũciarĩre eke. Ome mburuguto. Kiuga let's see what happens. Na kĩnyũmĩrĩria kahora tukianjia gũthondeka content kidogo ũguo nginya tũgĩkũra. Tũtirĩ tũrakũra rĩu nĩ mwanjia tu content hamwe. Ndĩ gwake nyũmba nowe ararĩho. Umefungwa? Nimewekwa. Maze shika tano. You are just too honest. Andũ nĩmaigĩtwo gũkũ nĩmatige gwĩtua. Niĩ Mirichebi nĩanjigĩte wega mĩaka 7 hau kĩndũ itanagĩa rĩu kanyamu. Tumekwa. Na nini ndarakaraga ngauga I'm going ngapak. Ngai kana ndirio kwenere kenjokie muhahi niko ndirathi. Atiri ui gaithena boy child oi ciana citũ no nĩ ndiarĩte kaĩ rĩu ndĩraigua nĩ ngũthira rĩu rĩ ũthamire kwa mũhiki mwarakara no rapak ti ũrĩa mũirĩtu ndauma njangarikana gũkũ ti gwakwa rĩ ndeke njokie mũhaĩ kũu njuge pole no nĩ anyũmĩrĩirie piũ because ũngĩkorwo na mũndũ atarĩ focus ndĩramenya harĩa ndarakũmenya na ndarakũnyita nĩ arageria gũkũ guide no ndũranyita because one mũndũ arenda mũthondeke family nĩ mũndũ arenda mũthiĩ na mbere mũndũ wona ndũĩ family nĩ kĩ niĩ ndĩrenda handũ ha gũkoma na ndĩ na nyone gĩa kũnyua ona ndigagĩra mbeca ndĩhe nyũmba ngarĩa cigana 27,000
Ako guitori tuka. No character daka caretaker. Ucio caretaker witu ahiana ugu. Wa kuri nyumba makarenga thitima na mai. Na nä gå tigä irwo mbia Ngamumunya. O wega. Mwarakaria nä o kuma nä niä ngå paka hau nathi kinya hau kä andagarikana oi wacoka street ma njoke mathekerere kambata må thenya å cio ndagucagia thigara na nä anjirie kä ndå kä mwe ndakani kisi nginya rä rä a ngatiga thigara ngai rä u ndathiä kå må kanjä tondå thigara nä tiga stench ä there's a certain stench that comes with smoking. Nä marä u nä ndakinya hau nä ndä raigua rä u ndirahota rä u nä ngå rä ria reke twambe tå thome mohoro å mwana ndarä aciari rä u nä aumire mapipa nä aumire kå rä a nä aumire cåkå ra nä aumire pinji rä u nä aigirwo rä u mamwana akaumä rä maå ma ngai ngai nä aregire gå kicwo nä akomire gä tä-inä woi twambe tå thomerwo mohoro kandani oinaina niä nä ndenda kwamba kå igua kå rä a å riumä rä ra mathaa ukimenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Ũyũ nĩ thukuru wambĩrĩirio ũrĩ na kĩoneki gĩa kũhe ciana mũthingi wa gĩkristiano hamwe na self discipline na character development. Philosophy itũ nĩ atĩ children are like wet cement. Whatever falls on them makes an impression. Mũciari, foundation ya mwana waku ĩrĩ moko-inĩ maku. Thura cukuru uri na muthingi murumu. Menya ati children have never been very good at listening to their elders, nor they have never failed to imitate them. Interviews ni irathiĩ na mbere kindergarten, PP1 ginyagia PP2, grade 1 ginyagia grade 6, na nĩ tũrĩ na kĩrathi kĩa junior secondary nĩyo grade 7. Tũcerere thutha wa NIBS Technical College kana ũtũhũrĩre thimũ 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kuma rĩrĩa president witũ athurirwo nginya rĩu nĩ akombete makĩria ma trilioni 4. Ukipatikana una support watu wale wanaharibu mambo yetu, utaenda nyumbani. Ucio raria ũhoro wa mũngĩkĩ atware marĩtwa ma mũngĩkĩ, twara marĩtwa borithi uge ici nĩcio mũngĩkĩ. Na ciana icio nĩ ciathirire hinya, tũtirĩ na rũciaro. No wĩna gakenge gwake nyũmba, tũtirĩ wĩna mũtumia tondũ ndũngĩhotana na njohi ĩyo. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Akenya milioni 1 gaturumo 2 gũtanywo kwamũkĩra kĩgĩna gĩa bure kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Hustler Fund na cifo wa Chendera kũrĩa mwena wa Molo na Ikuru gũtigithio wĩra thutha wa kwĩhĩrĩria kwa wendia wa njohi cia ibango. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari kũhĩtũkĩra mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anĩrĩire itanya rĩa kuongerera mũigana wa kĩgĩna kĩa ngombo iria Akenya mangĩkomba kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Hustler Fund ũrĩa warugũririo mwaka mũhĩtũku wa 2022. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthingatithia mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mũtaratara wa Hustler Fund warugũririo, President Ruto augĩte atĩ mũigana wa ngombo wongereirwo kũrĩ arĩa makoretwo magĩkomba mahinda kwa mahinda. Arauga atĩ arĩa makombete maita 10 rĩu mekuongererwo mũigana wa ngombo na gĩcunjĩ kĩa 100%. Arĩa makombete maita 5 mongererwo mũigana wa gũkomba na gĩcunjĩ kĩa 50%. Rĩrĩ nao arĩa makombete maita 2 maibaibirio mũigana wa gũkomba na gĩcunjĩ kĩa 40%. Wale wamekopa zaidi ya mara 10 utaongezewa limiti yako by 100%. Wacha nitumie mfano tena ya huyu mungwana anaitwa Kenga. Huyu Kenga limiti yake imekuwa 1600. Sasa kuanzia leo jioni itakuwa 3200. Yule limiti yake ni 5000 itasonga kuwa 10000. Yule limiti yake ni 10000 itasonga kwenda 20000. Hivyo ndivyo itakavyoendelea kutokea leo.
Yule ambaye amekopa 5 times, between 5 and 10 times, limit yako itaongezeka by 60%. Na yule ambaye umekopa kati ya 2 times na 5 times, limit yako itaongezeka by 40%. Na utatumiwa kwa mtandao, utajua limit yako imeongezeka kiasi gani. Nao Akenya aria maigite muthitho kuhitukira mutaratara wa Hustler Fund mekuhurwo njeki na gicunje kia 50% kia muigana wa kigina kiria maigite rungu rwa mutaratara ucio wa Hustler Fund. Gicunje kia 5% kia ngombo kirerekagio kana kiretwaragwo hari mutaratara wa kuiga muthitho. Si tulisema ukiweka akiba tutakuongezea. Sasa Wakenya 1,200,000, 1.2 million Kenyans, by tomorrow morning will have a matching fund in their savings. Wakenya 1,200,000. Kama umekopa mara 5 na umeweka akiba, umekopa mara 5, na niliwaambia limit ya juu ni shilingi 6,000. Yule wa juu zaidi compensate at 6,000. If you have saved 6,000, we are going to give you 3,000. If you have saved less, we are going to give you equivalent or a matching of what you have saved. Na riu tuingira matura-ini kuria makiria ma mafundi 300 a miako mwena wa Laikipia ya ithwiro na Laikipia ya rugongo mamukirite githomo kia miako ya kiriu ni mathomo makinyanirio ni ruhonge rwa kuramata waki NCA rurongoreirie kumahotithia kuyukia kandarathi cia mawira ma miako tabarira-ini cia thirikari. Wambui wa Icugo ari na riboti ino. Mafundi aya aria mohigereire mawiri-ini matiganite ma miako ta mahiga, bao na cuma maugite riu ni marihota gwaka na njira njagiriru makiria kuna ni mahetukitio ni ruhonge ruru rwa NCA. Tutaga wira wa painting na gwikira icicio thiuruka guothe okuri haria ndonera wira twareherwo training muthenya wa muthi ni NCA twabundithio maundu maingi uria fataire guikara site uria fataire kuhandu nginya andu aria murarutania nao. Wira wakwa ni wa fundi ni gwaka njakaga na ni ndakena muno ni mama county niguo kandi iyo tondu gutiri andu itangirutira wira riu wothe wa mjengo. Oho maugite mari na mwihoko kothi ici ciao ni kumahe umithia o makiria. Ndatanya kwagiriria wira wa kuringana uria ndathoma umuthi na ndaheo nginya kandi ati ndathie wira gutihindikira nti akanyima wira tondu aku ni qualified na kandi ya NCA. Ni ndenda at least ni nyume kiwango giki ndina kio na thi kiwango kiu kingi tondu no nyende kuyaga gode food na gole gidira supervisor contractor kindu takeu nindira hoya Ngai muno ndigakorwo haha ndi rucio. Mubunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri augite kaingi ni riria ene kandarathi aria makaga miako itiganite kaunti-ini ino maimaga muingi wa kaunti ya Laikipia mawira ni gukorwo matahitukitio ni ruhonge ruru akiuga riu thina uyu ni gukinya muthia. Tukarora tukona andu aria maraheo contract ici ni maroka kaunti itu no makinya guku magatwira andu itu matire na maratathi maria magirire kuheo ni National Construction Authority na ngetikia kuma rucio gutire mundu uri ukagwa Laikipia county agitwiraga andu itu matire aharirie wega handu-ini hakamemeka yuka muingi Laikipia nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icugo. Thutha wa wendia wa njohi cia ibango kwihiriria itura-ini ria Chandera turi gicigo-ini kia ubunge kia Molo kaunti-ini ya Naikuru, cifo wa itura riri ni atigithitio wira thutha wa kuremwo kuhitana na wendia wa njohi icio. Wendia ucio ukoretwo uking'urikia aikari a mwena ucio na kuria meriga gucina nyumba ya mwikwirwo wa kwendia njohi cia ibango, na Wanjeri wa Kariuki ni aragutariria makiria. Makiria ma mweri umwe muhituku wa ikari kuma mwena wa Turi ni moire watho moko-ini mao na magicina nyumba ya mwikwirwo umwe wa wendia wa njohi cia ibango mwena uyu. Indi giko giki gigicungiriria amwe ao kuhingurirwo thitango na kuria marekereirio na mbeca baribari igoti-ini ria Molo. Sasa unajua lazima kama ni kuchoma nyumba kuna kila mtu ako na role yake. Sasa siwezi ambiwa ati hao 7 na wengine walienda pale, mmoja akashika hii mwingine akashika hii, kama hawaja specify hiyo hata hiyo charge sheet is very defective, and those are some of the issues that nitaweza kuraise wakati tutaenda kufanya kitu inaitwa pre. Tumechoka kabisa na chifu wetu Bwana Nderito. Tondu njohi ya andu atatu necoke tuterewira andu ayo othe eto nindira ciana aria angi more maitho na ni anake maurite maitho ona ngithe matire thibitari matari na maitho. Ona kuri uguo kamishna wa Molo Ngura Mwamachi ni atacoketie ikinya na gutigithia wira cibo munene mwena uyu na ithenya riake rikaihurio ni mundu ungi. Wakati huo mulikuwa
demonstrate, nilikuwa nimepata ufahamu, lakini wakati huo nilikuwa bado niko Elbagon, so nikaja baadaye. Nataka kutangulia kwa kusema hivi, Chief John Nderitu tayari nimemtuma nyumba kwake. Sasa yule ambaye atakuwa anashikilia hiyo ofisi ni Mosea, nadhani yuko hapa. Kuma wadi ya Aturi gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, igana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM, tagwo wa Njeri wa Kariuki. Mangĩ mohoro nĩ ciahanda thaa 8, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Baby Talks kiongozi niki urenda we ni ndi mwega reke tukinye cha njukiria twakinya chanie thika Moikari wa thika na kuria kurigicĩirie gatano gaka tukite twibui ukonyitanira na team Shanjamuka oroho okudio rwebone waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa ndwaria batahuthagira kiraiko nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Chania Mall Thika Town tumagaretio nĩ Quickmart Supermarket. Kayo kamoige Kameme FM. Kenya Power nĩ iramenyithia mũingĩ atĩ thitima ĩrĩa ũratũmĩra mũciĩ tigĩrĩra ĩroima kũrĩ Kenya Power na hatirĩ njĩra cia Google itũmĩkĩte tondũ no ĩrehe ũgwati. Tigĩrĩra harĩa nyũmba yaku ĩrĩ kana harĩa ũrutagĩra wĩra ti rungu rwa harĩa thitima ĩgerete tondũ ũcio nĩ ũgwati. Ũngĩgakora waya ya thitima ĩgwĩte kana gĩkĩngĩ kana waya ĩcuhĩte, ndũkanagerie kũhutia tondũ ũcio nĩ ũgwati. Wagĩrĩirwo nĩ kũhũra riboti kũrĩ Kenya Power. Hũra 97771 kana hihinya *977# kana hũra riboti borithi hakuhĩ nawe. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Kwambĩrĩria Jumatatu tarĩki 4 o nginya Dithemba tarĩki 10, Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Family Prayer Conference ya kũmomora mĩthingi yothe mĩũru thĩinĩ wa families na gũthũkangia magongona mothe ma shaitani marĩa makoretwo makinyarira families na mathĩna matathiraga, mĩrimũ, ũthĩni, mbara itathiraga na mĩtangĩko mĩingĩ. Tugatungatĩrwo nĩ Bishop Aime Bukuru kuma bũrũri wa Burundi, Bishop Jehia na Bishop Michael Wanderi. Nakĩo kĩgoco gĩgatongorio nĩ Shiro wa GP na Miriam wa Mũthũngũ. Nĩ Family Prayer Conference kwambĩrĩria Jumatatu ĩno tarĩki 4 o nginya tarĩki 10 Dithemba, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ o mũthenya nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayo ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Fighting broke out overnight between rival factions. This is exactly what happens when an agent has no float or stock. Busy na kukwama. But now, with Copper Float, agent anachapa biz bila kukwama. A 30-day loan of up to 500,000 shillings available instantly for all KCB Bank agents, Vuma agents, and M-Pesa agents countrywide. Don't worry, your radio is still working. To get Copper Float, dial *520# or apply on the KCB app. Uchape biz bila kukwama. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Madvan. Thank you so much. Agoko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ twĩ live on TikTok ya Terence Creative.
ndaigua marauga Ndano Aina agarorerwo kamera, he is looking very handsome. Mamwenda mwana wenu Ndano Aina kurara na iratu riu ni arero top nawe ndaigua Terence ari director waku na ni wa muhire ni he ndoka ku direct ngikane gutheke live no waheaga ma comedian mistari na utonde athire kundu ri na mutagira mbia ku Nwa gifire hapo ahuragira ngora enda gifire hapo ni ciokire nyingi hindi yo ukihura yona ndathine kama the market was saturated thoko ni mekire atia thokire saturated ndagio muno goko ni gwa kameme twe live na Terence creative na ena rugano utangihota gutaria utaruthikiriria we wakora rwi gatagati ndungihota kumenya uria rututwarite riu ni uthie kuria gwitagwo Kameme FM official fan page on Facebook kana Terence live on TikTok ni kurumira rugano ru na ndumiriri ni nyingi muno makiria he muthuri uranjira ni no ndiramwiratie ati agigwite uguo na naigua waiyaga Sulwale na midira nigetha sahabu mwisi nigetha wone irio acoke gete guthikwo inspire ciana dry etagwo Professor Simon Gisharua MKU na ni araiga riu ucoke kuu Professor Nerajigua Mr. Gisharu please allow me on your account joke dekie my course. Wow. My books are there. Yes. My records are there. Yes. Kuma 2011 ya kunyona ku. Agejetikiria. Yes. Ni akidihire ta charity. Doris yes. Na nitukite show ku na chachi yari ku. Ni ajite. Atere professor arauga count it done. No, eno ndukuria bithi eno ndireciria ni ngukorwo ndi signatory. Very nice. Yes. Mena uniform diko ici. Next year we hope to see you back to MKU. You are going to see me. Yes. Neraiga wewe kou records cie kou riu ni akwaria ginya na vice chancellor na ndukuirwo kigeraniro kana ukiunjire muso unajua niliko na show ya wash I'm a very bright student. Nibiwe kogo. Thank you so much Professor Simon Gisharu. Thank you. Founder MKU. Rugano ruru ni rwega na ni arakiuga ni in return ni ukariria arutwo. Let me talk to them. Arutwo ni mara give up muno na wow. Let me tell you, gutire maisha mahuthu. There is nothing easy. People have been through a lot. I don't magereire maundu maingi. No haria, me I don't believe. I say don't cry, try. Geria. Tiga kurira. Geria. Na haha ni itagakirira. Urereirwo haria tura ni waratumwo ucame mungare ukarira ona kire kuonia gaida. Stop crying, try. Geria. Yes. Uturetio ni kugeria. Nduretio ni kugeria because I rather ona show no ndeka kindu ta giki so you know. It's rather you try than sit there and do nothing. Tajira terere Terence. Yes. Tuitharia mwisho na rugano rwaku ni rwega muno na nitwacokia ngatho muno. Thank you. Riu haria riu ni uga ni umefugwo. Yes. Umewekwa na milichebi. Gito itanyawi ya muhindi. To karia haria na ku relax. Ikarire mutingoe. Ngai mwana. Ni tulitherema. Tira mundu magaiwe. Atura tate akanyau. Miau. Urona kanyau ka muhindi nduka no kuruga karugaga hau ageterera mathaa ma kuria na kunywa iria. Ndari uguo. Ajigite full board. All inclusive. All inclusive. Including Kojogo rights. Yeah, all inclusive. She's alive. She's alive here now. Yeah, ni akonyita. Tajira. Nilikuwa nimewekwa. All inclusive full board. Atero ko tera takanyau. Takanyau nyoge karia hau tugithiaga na mbere. Nduri na mwerekera. Ndi na mwerekera. No he hari ne rauga atiriri. Ekidu nugu ino inakio no dirona niki. Mathuri ne magera. It will be clear. Yes. Ayatumia na mageragia pio.
And but one thing I learned with it is ni makwenda kindu gigutu patient. Niguo wĩragwo atĩrĩ ũcio wĩ nake tiga gwetha ũngĩ tondũ ndũĩ nĩkĩ Ngai amũigĩire. Rĩu ndĩ nyũmba ĩyo ya banga-inĩ ndaugaga atĩrĩrĩ haha ũragamba pus miau miau ndaugaga no Ngai nĩ arĩ ndathima na niĩ makĩmwĩrĩte. Do you cry? Nĩ ũrĩraga? I do a lot. Even now I'm just holding. Oh, please hold. Yes. Tondũ rĩu ũngĩ break nĩ ĩno nguire. Rĩu please hold it there. It's really ndarora maica makwa tondu turona tari fan no nikio ndirakũria. Do you cry? We are inspiring. Yeah, we are trying to make it fun because of it's God doing. Kindu Ngai atwikire we can't equate. Hold it there. And we just want to inspire a lot of people. Tukurira tukihurwo bica haha. Tukurira nanja atweraga Ngai atia. Nderaga Ngai, I just want to be alive. Ndirera kindu kingi. Whatever Dieu ne kiofagire, but whatever will come, I just want to be there and witness it. I did not have a specific, the only specific prayer dari nayo, the ke goro moyo. I have a lot of friends who have died. I'm here dina maundu maingĩ ngereire nguga Ngai atiriri ke gona rucio kire ofagire rucio no we uĩ, but I just want to be alive. Rĩu wokĩra rĩ ũgakora nĩ kwĩhire rĩu ũkaingĩra njohi-inĩ ũgakora rĩu nĩ kwĩhire rĩu wĩkwene nyũmba ũretwo miau miau rĩu rĩ na mũndũ nake anjigĩte rĩ Milichembi rĩ ndarona umithio tũtingĩrũa ũrarũa wĩna kĩ ũrarũa wĩna kĩ ona ũngĩthiĩ borithi nĩ ũrakũnengera mbĩirũ Ngai wa thuri niĩ nĩ harũrũkĩre ũrarũa wĩna. But I tell people ni wega, you know, men are guided by their ego. Anyita no age gutia mukagu ni undu wa ego, no age gwika kindu kingiguteithia because of your ego, mwitio but kindu ona kuga ati ni guikarira kuigwo ri andu methoni ni mono ndingeigwo ningiuga ndi muige na fea ri no ni mutumia arakunengera cia bathi niki no we arariha nyumba no agakugitira. A good woman will always protect your shame, will always cover your shame. We kuria guku uretwo miau ri nyauka pusiga kwa ureciria atia wiko you are now in your last bullet. Ndi guku ngiuga atiriri Ngai umithio rauma naku ni ndaugaga Ngai anengere mbia ngurire mwiritu kila kitu tuthame kuu aingire nyumba tari ekire ona ki tondu ya nduraga njira get out of my house Ngai na nema ni gwake nyakwiraga uguo. Of course she gets overwhelmed because you have no future, you have nothing. Akwira atia just get out of my house ukarira kaigwa ruo kauga atiriri na nema ni ngia kanjita kanjira soka ngacoka kira Ngai muthenya umwe ni uri ndathime mwiritu uyu na nikio Ngai ekire atia. What happened? Now the miracle, the U-turn ya kanyauga aka gaitu ndiagiokire riu ngianjie kuona mwerekeo ngianjie guthondeka mbeca ciakwa. I've now started creating my own content. Mundu wiko nyumba ehingire araigua riu I'm going to commit suicide. Yes. I'm done. Riu niguthie in the streets moiretu araigua guthie riu kuingira ikundi cioregani na maundu matiganite. Thikiriria riu athungu muga atiriri when you hit rock bottom, you only have one option. Yes. To go up. When you hit rock bottom, you only have one option. Kwambata. Tondu we muico riu. Withi pio. No wambatire. Ona ungiona handu he ndumari, there is a light coming and you don't give up. How wirago don't give up niho hau okaga mbere. Riu ndianjia gwika show ciakwa riu. Tuskit twakwa tunini ngianjira kamami karakta ka mwiritu we hau makimwenda ngianjia guthondeka indo ri ndathondeka ndagicenjia maundu riu kuria nyumba urekera on social media on social media ngekira indo andu makenda ngona client riu guku banga-ini ri kwa Milichembi ri ndirakenjia kuingiria thirikari yakwa nguga to yo TV kagura ingi to kiti niguo ngionekiria muscles toro ukomeirwo ni muturira na mutumia hote kiria kurarama hote nika ego you know to feed your ego jigwa as a man gatika kane gakwa
nyumba mari hai ndaikirie 5,000 we araikia 21 itukuru tugika kaundu ndona tofia akasangira ngasa nä tå skits twaku å rathondeka tå drama tå mathekania tukanengera mbeca rä u ngatuä ka ta influencer thikå icio rä twä na ngari tirä ngari tå kä anjia gwä ciria no menya Ngai nä acenjagia meciria rä because you are now getting into another level Ngai nä aragå tongoria pole pole nä akå nengera meciria makä ma ngari you need a car not for luxury for convenience umage one to another point wä må gå kainä rä nä å kuona meciria ma ngari nä å rumaga itonga gå kå ngari salon ulikuja bila kitu utarudi bila kitu waita wä må gå ka wä må gå ka rä u onaga itonga nä andå nä andå aroge you don't need to work hard uri ni meciria because you are not wired to do that no kindu ngenaga ni ati mwiritu ucio ri we joined as a team tuthondeke maica tukiuga amaya no maica turenda na tuthie kahora we have been going process by process okire twi nakio ni kindu kioete time tukihothia mbeca cia ngari tuona ingi aruta ngari tu ya mbere twagurire Mirichebi anairwo wira wa outside catering akinengurwo ngiri 250 tukihothia tukigura ngari ya mbere twagurite kanut uguo kahora so everything tukiuma au tugithama nyumba ya 27 tugithama ya goro riu ni urahota riu kuigirira ndirigirira riu ndaigira at least 3/4 oi no urabata ino ndirabata mdo tukiumaga nyumba ya 27 tugithii nyumba ya 38,000 niwe uraruta cigana riu ndiraruta 90%. Yes. Wow. Because now twina maundu maingi bado twina development twina gukuria brand nituragura indo cigana ona riu ni utekire mdogo thako ni ugarurukanirwo mwana ndagiukire pia riu turihe school fees kiki uguo twanjie kuhothia indo but now niturateithania ndatindika guku nake atindika guku no riri ndire murigo riu you're not a burden. I'm not a burden. Yes. We have a burden. Yes. Of bills, but I'm not the burden. Yes. How do that? Dare burden. Biri kapusi biru ke how no gwetera ne kiga kuneo ure atibenyire gwetha mbia gukunja ne kethere riu. Yeah, so that's how we grew. That's how we have grown all through tugeteithanagia kinya tugikinya na niĩ ngĩmũ introduce ũhoro wake content creation. Content riu ni gwitikirire mbeca ni magwitikirire mbeca ni iroka ni ndrona 50 ndona 60 kungi ndrona 100 riu no ambia kuruga meri no riu ri ni mundu ni agereire mundu akumunengera direction tondu no one mbia unywe ciothe na nicio hare niho wathukite na bibiro nacio no iragwetera hare umeja ni iratwaka ni iratwaka hau etera cidaga andu the best are married wagwetera hau na ngoja kosane me hau riu wenda wakorwo na ki someone to guide you na akunengera direction iragituruma muno ithe masigo tutugaga nde na ngoja wakosane kidogo ni arakugia nduke gwakwa na ndiwetia thimu password muwetha mutige gugutugia guku ati me am understanding ko we are not you cannot be better than my wife trato akogo ya koinagiria goma makoragie mama ni eriga kwira promises nyingi kuu meterire mbeca cia mwana wari cukura ni cukura maria mani ne ngai umwe njira atiriri riu ni mwakurania na twakurania wega mbeca riu ni ciingira ni ndoya my position as the man of the house ora ini riu ini ngai to God riu ora ni ukuigua kihuriro thimo gwe let me talk to my husband first oi maudu ngai mugarurania but you see it has taken a process
For you to be where you are is a process. Yes. No me ado matio inyaditi. I've been like 7, 10 years, 15 years behind the scene. Nigujuke morona. Chitindro keriati, you are famous, you are trending. No. It's a process. Behind the scene. Yes. Kido yuthi mara avoid ni process. Gureda mundu reda utekena kwa coding, mundu reda kuigira wash. Na thenema ino ino tu na wash for. Ni agufundithia ciana mwana. How not to lose money foolishly and how to do business legit. Yes. Tunafanya business legit. Ate ukoroto miaka 15 behind the scenes. Yes. Tana jo 7 chache cho neta miaka mugwanja. Uko irafuine set book ki madrama kumadhu kutsmo. Ugigakinya hau. Igigakinya. The process. The process. Aterere, finally re. Yes. Gayori orathimaga ciana itari aciari ri. Nacho we ndari kuo ri. Cucu ni acokire kihuruka. Cucu ni ahurukire 2 years ago. 2 years ago. 2 years ago, yes. Tureka anniversary ya pili. It was very tough for you. Very tough. Very. Tigana na uhoro wa cucu. Tutigana. Tucoke riri. Tucoke haha uguo turatu akigukuru maundu riu matu akingaga riu ni mumega. Tigana ina iri. Tanjira if you see me settle, please leave me. Ado moi Terence creative. Matthew Lawrence mwagi masalia. Matthew masalia ri hende aranywa karia haya. Tanya uya gamba. Lawrence mwagi masalia ni amonete. Nyonete process. I agree. Matira kiona ngamuaya. Oh Papa Fred. Tejira terere. Ngai waku wa nani wororaga ciana ici ni akuruta from streets pinji kunyamnya kanyau drugs alcohol. Riu no take possession as a man. Weraga ngai waku atia. Ni ndiraga I cry a lot. Ukauga atia. Ngamwira thank you. Na nijiraga andu if heka riboti no nongerera we hakuhi kurikia there's a kanyamo kariboko kauga muthikire kariboko kakajaire if you don't do anything else you've already done enough. Yes, you understand. Ni kiria ngai ahete ona ngia kunyongerera amuke twakinya riu hari nitiganeire. No. Warora na thutha. I'm better. Ni draka dina kioro gwako. Sioro actually. Something that we don't have. Something that other people don't have. Demoyo ndahota guthii. Hendu maragora riera thaa ici tukiaria. Warora muturire uri ugereire. Ati no arie ati tunakula nini breakfast, tunakula nini lunch, tunakula nini supper. Kidu tutiwe. Warutaga irio cia do matigio ma mukawa. Taka. Na mikawa ege ya isiri ndienda gutenderia ku anyuwe. So what you take, what appears to you normal is a miracle to someone else. I don't remember magacokia ngatho gukira kiroko kuga Ngai thank you. Urenda guthakire karwimbo kariku kirike to turenda kwitanira show kimira ni kianjiri guikoroka guko tuhei serviettes mundu gwetwo Devi wa toto tondo karwimbo kori ya Samike agucokia ngatho ni maundu maria nduka yani digiriganirwo haria digiriganirwo ni haria gucokia ngatho na njiraga let me never forget na ingikaya na ndirariganirwo Ngai ndirikani riu ri nigo tuguthake ndurehe gacibo we na hau Ngai riu tuthire ku Ngai take baba itu wihure kimina twambe twendie tigiti uyu Ngai ino ni njanjo ona andu bara atigana nao kuona ciana icio ciraringaringa mirango ngari ati wanani scratchia wanapaguza ni wapatie shilingi 5 wapatie tu labda akini Terence kama una nyamaza don't you know because you'll hurt someone no ere mundu kido Ngai igwe
Ngai aigue. Wewe ngari-inĩ magũrũ. That's one thing. So you count it as a blessing. That could be you. Ucio araringaringa. Gutire miracle wewe wikirwo. Yeah. Unaona ucio araringa mũrango ikuhoya. That could be you. But Ngai nĩ akũrathimĩte ugakorwo nĩ wewe ngari-inĩ na ucio ebara. If you have nothing to say, shut up. Shut up. Ona mahoka marakuhanyukiro. Sikumera hii ni mbaya, hii ni fake. If you can't buy, just leave it. Just leave it. Watoto hawa wahoka. Yes. Unajua mmoja wao ni nani? Goni wa Thoita. Imagine. Tigana na mtu anatotua. Goni leo tutaraki na kitu kama MC ya presidents MCs. Because if you don't know my tomorrow, if you are not, don't look down upon someone unless you are lifting them up. Yes. Don't. Tododoi. That could be you. No Ngai nĩ agarũrĩte maũndũ ugakorwo nĩ wewe ngari-inĩ no we haja akĩanyũkania na jamu. Wanyita akwenderie ukamuruma. Ukona ciana cioka hau ugaciruma wacituĩra mata. You have kids, you don't know your tomorrow. Na aingĩ tũigĩtwo nĩ ũndũ wa mahoya marĩa aciari aitũ matwĩkĩire. The good you do, if will not come to you, it will come to your kids. The bad you do, if will not come to you, it will come to your kids. Maitũ wanyu harĩa rĩ nĩ uigaga kaũndũ igũrũ rĩa ciana ciake. Na cũcũ wanyu. Ngai amahe kĩhurũko gĩtathira. Ndamũthondekeire nyũmba no ndaingĩrire. Tũndendaga kũmwĩra. Thank you. Kiugo nĩ sawa. What is the thought that counts? We take ugejanjĩrwo na hau gacanja hau. He Ngai wa matu-inĩ. He tũrĩthaka nginya DJ Mix haha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, how did you overcome drugs? Tondũ rĩu nao anake gwitũ Mount Kenya for example nĩ matindĩkĩtwo mũno. Na rĩu mũndũ wothe ũrauga ũcio anyuaga shut up tondũ ndũĩ kĩrĩa mũndũ ũcio aragerera. Akorwo ndũkũhota kũmũteithia reke arĩa makũhota kũmarĩria maume thĩinĩ wa drugs icio ũkoro ũcio. Tiga gũkĩra rũcinĩ ũkauga atĩ ũcio mũngĩkĩ ũyũ angĩarĩ mũngĩkĩ ũcio arĩa maiyaga nao nĩ makuire. Shut up. Ũgũteithia atĩa? But drugs ndũĩ people are because of very different things. Yes. Again, others have been abused. Again, they are depressed. Others are being discriminated. You can be discriminated because you are poor. Yes. Because you are sick. You can be stigmatized. Where do I? Heartbreak. Gũtirĩ mũndũ ũkĩraga akenda gũthiĩ gũkorwo na maisha horrible. Ona airĩtu tũkoranaga nao. Streets. Akoina. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkĩra thiĩ heho-inĩ. Akarĩo nĩ umbu kũu na agethe pneumonia never. Na mũkingo. No. Shut up. Nobody. If you are not helping, kanuari no gakire bado. Kira. Just shut up. If you are not offering any solution, just keep quiet. How did you withdraw na rĩu ũgĩtuĩka you even quit smoking? Quitting is a process. Na nĩnjĩraga andũ don't feel pressure. Ũkĩre rũciũ ũtige njohi ũtige kĩrĩa mĩng'arĩ. But if you are willing, where there is a will there is a way. Yes. It took me 3 years to quit smoking. Gĩtiga rĩa mbere after 8 months gĩcokerera. Gĩtiga rĩa kerĩ ũguo. But now it's been 7 years. I don't smoke anything. Ndũigua ũkĩenda ona shisha ona kĩ? Never. Actually it disgusts me. Nijiguaga uru. Shishake because I know the harm. I had bleeding gums. Miromo ĩno yakwa yarĩ black. Magego gũkũ thĩinĩ marĩ brown. Kura thakame ikĩni. Kũhihia ona stairs ĩno ndingĩambatire. Yes. Iyo ngĩtiga thigara. Njohi onayo ngĩtiga. No ũrambarambire wa mĩkora. Ndĩna mwaka na kĩndũ. Kwĩyendera. Because of my health. And the future will question you. Whatever you do today, tomorrow it will eat you up. Yes. You are what you consume. That's what you are. But you can be responsible. Yes. What the street in your ugereire uguo wona twana tuuri? What runs in your mind? Tukirikia. I see myself, but I say, God, I may not be able to help all of this. But because we have dinner program ya guteithia ciana ta icio
ndina program na ni gwari na thirikari ya quitting addiction ya njohi na we have a program and a good concept. I'll just present it to the government na afisi ya munene ya deputy president. Kwenda gukoro kwaza wikwa na kada mandikire u rikathi witu ndugituigua at least ugituero ukwa na kada tondu riu uyu ni akuhota kwaria na andu aya atakumakuha because you andu ake mathia kwaria na refiri nduramenya kumariria ni uramakuma ni ndanywa maisha makwa mothe cokeria Ngai ngatho ni sawa ndũnyuaga no nyuaga kiria sai na kahua and you are addicted to chai. Yes, it's also an addiction true. Yeah, so treat it as any other addiction. No matware kahora ni mundu murwaru ni mundu arokira akainaina ni undu wa kwaga njohi tukimukoma. They need guidance, they need support and more they need psychological support. Yes, yeah, mental health igakorwo isawa twana tutonaga gututeithie tuothe ni wa advocateagira at least here tuteithietie tukona progress marathie nginya ku we do a lot na ingi tutikaga social media no me andu meciragia just put everything on social media here tuteithagia na tukona marathie atia tondu my brother ni aranigi children's home na guku Ngongu yake ya imwana uyu wari bondi uyu muici so it's mwana nyingi turaku na thaicio na tukiaria my brother ndramwethera mugunda na guku Ngongu aramie home. Yes iyo home aramie home athondeke na teithie mwana iria ciume specifically iria ciumite street uyu muhotu witu uyu Ramsey Noah ri ndamuingiririe mucengo ni akoragwo project manager wa micengo iria ndina na bado ena biashara ciake areka ndamuhinguriire no we still have a lot to do with him. No ria mbere yari kumurehe hakuhi na ni atigire indo icio tene. It's been a while. Yes, so we're changing a day at a time tondu family nayo ndungithithia yothe family endaga uthie mbere utingiigarira murango ri ni mukugwa. You have to go make a way for everyone. Aria tuguaga ri ni urenda gukua family yothe mugue muri. It's impossible. One at a time. Yes, no mesa wale mari aria maraigua riu they are so deep in these drugs. Wako streets ni mapinji ni nini ni thia shows nyingi muno gacemania na andu ingi muno na guku Dago andu acio ni ndimaerewago for I don't know whatever reason. Riu ni ndacoka kuigua the wiring ariria andu acio nigetha tucoke twaririe aciari nao ni maraigua riu ni maikarirwo muno ni ciana. First of all, ni kwariria aciari don't give up on your kid. Because if you give up on your kid, what about the world that we didn't bore that kid? If you give up on a child that you bore, now what about they not they not yo yaciarire mwana uyu niwe. If my grandmother gave up on me, tigire ha ndugire muoyo gaima ma na andu itana gweta she had an option of selling me. Ciana ni ciendagio mathare, ciendagio ngiri 40 na nie tu anyedi gai. Yeah, we'll tackle that another. So if you give up on your kid, akiuga ndakwendia na no igwa redia mungari whatever will be na 40,000 in the 90s, that was a lot of money. So whatever you will be, just hold mwana ucio waku ndugatiga nake ni munyitirire. Don't give up on them because ciana nyingi ona igera suicide akona andu itu matiranyenda no akunyenda atiri. Second thing, wanakinya kuigwa kwiyuraga maita maigi muno, but I just held back ugagai ekenyone rucio. Another thing we have maisa no mome piu wage kindu na ningwaria na andu mahikite na matahikite. You have your husband toko ndarahota go provide na niwe ura provide tiga kumusabia. Cover that man. Tiga kuga we niwe mwene indo. Cover that gari man. No nene ni yako. Cover that man. Protect him as much as you can. You never know. And always encourage him. Wokera kiroko muhoere koga kai. This is the head of our house. Ngai murathime. Asoke na kindu. Noko rasoka na kindu asoke na gitio giake. Lastly, imwana ire si haria
we dawa-ini wiki. There is nothing that gives you pleasure. Ando moga, oh, I'm a social drinker, I'm a social smoker. If it's taking you down, forget about it. Forget about it. If at all you are drinking for something, either to reduce stress or something. No many cheers. We made $1 billion. Cheers too. So what are you toasting to? First, mumechanga mumenunue mzinga. Duri uraria. Kula kwanza, kunywa. Unaelewa? Weka chakula mbele, kunywe. Unaelewa? Ate itoka shichiaga. Cheers to 1 billion. Yeah, we marked $1 billion. Yes. Cheers to a new branch. Yes. New mora cheers niki. What are you cheering about? What is the toast? The toast that you're making? Nego futoira. Because of depression or nakeke. Don't drink for stress, for anything. Kunyo enjoy. Wateithirie wekire macio mothe na ndiaguteithirie. Ndiadeithirie. I've been a thief, idea. Yes. You've been a crime PG. does not pay. Yes. The only thing that will pay is business legit. Ona washu oshino ri ndingiguteithia. Utidago. Tondamenya no aroka gukuraga. But look at you, when woka hano waruta wira waku na musara waku ukuri gutiri mundu aragufuata ni urona toro. Nielewa? Tufanye business legit. Na what I preach most is contentment. Iganira na kirewe nake. Ngai niguo. Tondu riri andu ni magakuona kiria menakio makirora nja. Enjoy what you have as you look for what you don't have. Iganira na kirewe nakio. Kirewe nakio. Ugicoka kumatha kirewe utari. Ni ndiakire noti-ini. I enjoyed. Ungiratonire hau na mutumia wakwa na twina kiro. Inyuere. Nisa note how they tuige u. Tigana tha ici Prado kama Mercedes make. Iganira na kiuwe nakio. Na werage Ngai ni thengio tondu gutire mundu atari. Murahinyaga haria noti-ini. Ni twanjirie na ni thani kuria tukiingira matatu. Mandu mamuhutagie mamwirage uri ena nyujure njega. And then you know how it hurts as a man. Twajirie matatu-ini, twajirie guthie maguru, tutanona ngari. Na tukiiganira kiuga Ngai tunengere fare. Ahutire ni urahota kumuriria, ndurahota tondu naguo murigo. Agithu kuria. Madam si uko na nini mzuri? Kumera atia. Ngamuria munasema nini? Si ako na mzuri. Tigana Ngai ndukinengere ngari tondu wa riri. Thutha ĩno nĩ gũtũma twĩtanie na andũ a matatũ gũkũ. Nĩ maramwĩra atĩa? Matamu si uko na nini mzuri? Ndikũgweta nĩ ũndũ twĩka meme-inĩ. Amoria nini? Si ni kweli si ako na mzuri? Mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai. Last thing, be content na ndũkanariganĩrwo gũcokia ngatho. It is not wĩna tha ici we. No, it's normal. It is part of you. Oh, it's my, you know, I must have my watch. Ati ariganira ni gutuma Jimmy agire. Agire, you know. Ndirigwa ciara cindito itare bete. It's my salon date. No. He mundu atari ona mbeca cia guthie githii. Oi Ngai tuteithie kwinyihia tutikanariganirwo. Kabisa. Na tudirikane. Yes. Ririkana kuria Ngai akurutite. Every day. I have every week. I drive through Mathare mlango kubwa hane soso ikara ngathiu ndukana riganirwo ngira ona kugutiarira ndikana riganirwo na ndikana okere nyaje go complain juge hii unajua ni kuzito wapi ni kuzito we urariria dola umesikia dola imefika gutire mundu someone living below a dollar dola yo ni ndo ate 160 160 ndaramenya mathabu mau uberada Ubera. That's the most important thing. No, give. Adodo makiuga mundu aheanaga ni kuingihia. Heana. Utakiri na gutikindu turathie nakio. Heana. Share, sacrifice. We mothe dikonyo. Kenyo totie mwere, ino e mwere. Just give. Give randomly. No. Give in no particular order. Yes. Utagutara. Oya uguo. Heana. Oi Ngai. Nduriaga. Ndukaga. Never. Wow. How old are you? Sorry.
As old as I look. Tondũ thĩ no ũrĩtwo nĩ mũndũ wa mĩaka 37. Na ciana ithatũ. 37 years. Kudi na miaka ta 20 ya thĩna 20 kitu. No, actually nĩ othe kuma uma mambo tayari. Imagine 37 years. So it does not mean Your story ehiana ta ya mũndũ wa 90 years. Alikugieka ndĩna miaka 9. And before that I was suffering. Kuma 86 kũu. So umithio nĩ ũkaga wĩna miaka 90 wĩna 70. Umereria hau. Mutirima. Umereria. There is a lady who was 99 years. Is it 99 ama 90? Ako kwa ile movie inaitwa Wakanda. Kuvumilia. Ati wĩna 70. Ucio ndarĩ kĩndũ, ucio nĩ akũrire. Gũtirĩ gũkũra. Ngai nĩ okaga. Ũgĩthiĩ kũu ũĩ. Na kenge agakorwo nĩ akũrathimĩte. Mũthithũ ũrĩa ũtigĩte gũkũ nĩ magakũina. Njĩra atĩrĩrĩ. On this public life. Ndũĩ andũ maikaraga like faking it and faking it forever. How do you survive? Nĩjũ nĩ ũiguaga rĩmwe nĩ warumwo, rĩu nĩmwe nĩ wanoga, rĩmwe hihi mũtumia waku nĩ arumwo. Rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndanatuĩka cũkũra, ndanagũthwo nĩ mobu, nĩkĩ rĩu kũnjĩra ndĩ mũnoru ndakĩrĩ mũhĩnju. Kũnjĩra ndĩ mũnoru, kũnjĩra ndĩ nĩkĩ studio ndakwĩra nĩkĩ kĩngĩndica. I was here before Facebook was famous. Nĩkĩ Facebook, YouTube na keke. Ngai nĩ akonengeraga grace. There's grace for everything. Ngai ndangĩkũnengera kĩndũ. Kwanza mũndũ arauga wĩ mũnoru. Nĩ oĩ wathiaga ũkaiya mũndũ earring, ũthi harĩa ha irio cia mũkawa riko, ũhatĩrĩrwo takataka ĩyo yothe nĩyo warĩaga. Ndĩreciria he mũndũ, hatirĩ mũndũ mũũgĩ mũgima wĩna hakiri njega ũkoya kara arume mwanake ta ũyũ. You know, hiyo ndio space, hiyo ndio office. Koguo rĩ no ta kũhingũra mũkawa. Customer aciuge gĩtheri gĩkĩ ũmũthĩ rĩ kĩna cumbĩ mũingĩ. Waru ici tinahĩa. So ĩno social media noyo na tũtingĩkinya kila mũndũ. No akenagia andũ. Ona mũndũ ice cream rĩ andũ asma matimwendete. Na ndora sugar rush. Yeah, the problem is when you want to please everybody. It is impossible. It is impossible. Ona Jesu rĩ ndakeniria Farisayo. Nĩguo. Yeah. So if you're here to please people, you're in the wrong space. Social media. But if you're here to do your thing, business, inspire, create and connect with people, you are on the right track. And focus. Ate social media hira mũkawa. He mũgũrũki ũrĩka ũge mboca icio ti hĩu. Sabazire ĩra sama ndengu. Sahiyo kawe na mokimo. Ĩro nĩ ngwacĩ kana nĩ ndũma. Nĩkĩ tũrarĩhĩra mĩkoro ya ngima. So social media hiana ũguo. Na mũndũ nĩ akũrokere na nĩ mũndũ ũĩ by the way. Macundo nĩ andũ ũĩ. Akaiga the. Kwende. We mũthenya ũmwe no twenda go inspire andũ. Uwekera thuti ukauga nyume ndekera thuti ya bata ukauga my new suit. Kwa hivyo tufanye. Tutembee uchi. Ukarigwa tiriri Ngai ndakoitiria muthe. Kindu ndauga kiuru. Wacoka kaineni. Kari kindamuria. Kwa hiyo Facebook waje no makugeithie. Mauge ni umuthi ni we makurokere kiriu. But focus. Don't lose focus. When wamenya harĩa ũrathiĩ, please. Onawe ndwĩtĩtwo mũici wa ndũrĩa ũnoraia husband snatcher. Husband snatcher. Ngoja mabibi zao wakukute. Utatolewa hiyo kameme ujue. Huyu aragĩcinachwo rĩ. Ithuĩ twoiyaga thimũ na twoiyaga thimũ ya andũ mahingũrĩte kĩ? Icicio. Ndũhinge gĩcicio. Ndũgakĩiywo. Don't expose yourself to death. Yes. Aromene mahinge icicio tũtige kũmahinga. Mũtige kũiywo. Nduikare. Wauma wĩra 5 rĩ. Ndũkinye gwaku 7. Inoka. Nĩkĩ ũreka gũkora kĩrũmba mebara. Wakĩrumba tũrĩe kanyama. Tuoe kanyama mũkarie na mũkaguo Mũinoke. Mũinoke.
No etori ogi. Athiriri ate moyaga thimo cia ngari iria hingurite icio ici ngiri aya moe ni thimo ni iagwo ri makabati funga kio umera winoke Maria kwiko safi umera wira uthie ti ara thimo na inyo atumia pia mutige na thimo Waswahili usema mchokora choo pata mavi mchokora nini mchokora choo pata mavi pata kinyesi we have to coexist. We have to coexist. Yeah. Hiyo space ya social media ni ya kila mtu. It is free for everyone. Let's continue doing job. But if you can make it a good platform, it's a good platform. Tuweke maundu mega tuthondeke bia. It's good. Hadu aguthukia ciana na wika let's spread positivity. The negativity kuruma andu na kiki. Nyokarumo. Nyokarumo. Ihinda ryaku nirigoka. No kanora. Nyogaciara onore. Nyogaciara icuhe. Ona wao ciara icuhe nyogakora icuhe. Na noto magakorwo hau o acio magwite. We are here. Na kama ndeceragirwo because delivery very fast. Itago kama is a BITCH. Kama yukaga uli mtu si ndio mimi hapa. Ndio dawa. Ndio dawa. Tumekutembelea umefikiwa dadangu. Uwo no cio ragwita husband snatcher. Ni ari yero gya fio na tiwe. Yes. Na tiwe. Let us be kind. Yes. On social media. Let's be kind. It's a good platform. If you can make money, if you can make a living, if you can make an inspiration, if you can touch someone's life. Yes. You don't have necessarily kuruma mundu. Kugura wakinu mahidi muno jikiatia. Gathiju. Nigumete kuraihu. Gakamo. Gasino ta garago. Mahihe maguta. No. This time I didn't have fat. I was malnutritioned. I was to be amputated. They cannot. Wali urego maguru. Past. Ni kwaga kuria matunda. And if you don't know, must you show on social media? God has given me this platform. Yes. If I don't air some things, you will never know. Yes. It will never get to some people. It will never change your life. It will never change your life. If it is not changing your life, shut up. Yes. And then we use this platform to raise money for other people, to better other people's lives. Yes. Because mundu enda kumuteithia, te family turateithagia mwanake agwituke money, turenda kumakira nyumba, turenda kugura mugunda. There are people who are willing to help. If we don't air it, marimenya atire. Understand? Otherwise, you could be selfish with our platform. Let me entertain people and make money. But we put posters. I don't know waru. I don't mareka ke. Na I don't matter idani. That's why I went to my point. If you're not helping, shut up. Higire kioroku. Iyo kodurateithia. Kira. Okoro mieri yaku ndirateithia. Meige. If you're not amplifying what we are doing, shut up. Shut down. Nitie hii. Yeah. 11th December hadu agwitwo the Age Convention. The Age Eco. Haha South Sea thutha wa Boma Hotel. Yes. Ni handu hena very good hall itago the Age. Ndani ya College of Insurance. Yes. Ni horo njega hau. Hari hakuhi na Rerek. Yes. Very good theater. Tuina movie yakwa ya Wash Wash. Ntuikite Wash Wash 1, 2, 3 and 4. Na ntuikite 4. Na nithene matuikite both locally and international. Oh, sorry. Yes, we are very sorry. God has blessed us. From the streets? Yeah. From Chokora? Now international. They are gossiping us in Hollywood and Netflix. Amen. Yeah, you need to be here. Yes. Donatena amna abdirabatu na dare ni tuena idojega. Yes. So couple ticket ya kuna best ne giridatu. Yes. VIP ne giridano we uko ya VIP. Yes. Giridano. Come there. Na giridatu couple ticket. Yes. Regular ticket ne girigere. The Edge. Yes. Convention Center. Yeah, star 11th December. Pre-Jamhuri. Yes. So star 672 star 66 hash. Shokera wega turahura star 672 star 672 star 66 hash. Kana uthie kwa www.madfan.com. www.madfan.com. How ni uko na tikiti ya Wash Wash 4 Icon. Okay, how we watch a movie, we have a very good experience. Yes. Na tuina international act. Wow. No tutireda commission. Tutiranirira. Yeah. So njoni tuone business legit, tupige business legit. Yes. Tumwae wine yetu vizuri. Yeah. Fine wine, fine whiskey. Wewe. Ngapenda sana. Mtoto katoka barabarani ndo huyu sasa. Mtoto ngalambwa na shida. Sasa ndiye ana garambwa na Netflix. Sasa ngalambwa na Netflix.
ngalambwa na Hollywood ngaonesha sinema moto mzuri. Wash 4 icon *672 *66 hash kana wigire www.madfan.com. Ino ya couple no moye murieri couple yewe na best yako 3,000 yeah 3,000 VIP regit biz ngiri tano ma VIP tawe no ginya gwikirire rwimbo rwa ndigiriganirwo gucoka Samike. Amina. Wow. Thank you so much, Terence. Thank you so much. Abothikiririe kau ndona riu no aje kuhinga maitho gathikiririe ndatuire tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nĩ cikajoria kayũrokagira ndibĩite na atĩa igiriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩra kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. nitukurekereria rwimbo rou tutanarogia ithaa rucio Ngai enda tucemanie mwena wa Thika Quickmart Supermarket. Nie nĩ ngakurehera motu, nĩ ngakurehera tigiti, nĩ ngakorwo na iheo nyingĩ mũno Thika Chania Quickmart Supermarket kesho tupatane. Nona ni uguire ndukamake. Mungu yupo. Mungu yuko. Ukidirikana ingiriganira kusoka wadirikanire kuogane wega Imanueli wa Ngai udirikanire nikio nienda soka ugane wega.